Gatho cia mwanya mwirore ri bautu gtv ndakugeithia na ngeithi cia thayo ukiri mwega orona ni mwega na ndire na uru ndati dia thayo muthenya wa friday tuwitaga friday stress free friday rushini rwagikea tuimagara o mundu akoimagara akone manene na akone maumaria ari gutungana namo ithiro rushini tugiukira ithwe tuhoyaga ngai tukamuria mwathani ndake tukiumagara tukone mawega na uguo na uguo ekaga Muthenya wa Friday mathaa maya mana kinya mundu wothe uma wira riu no murau ararurumia akimenya kuria egudi kuinikiriria Friday no nie mwirone wa komothai twigwatanirwo nawe wi mucie unjindoreire ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira ati mathaa maya mana kinya twaranagiria imwe kwa imwe na nie ndakwirire ndiri hindi ngakureti down uranjira ukwenda ngurehere mundu na nie ndirathie ndiramucaria Ndiramwagite ni undu thimu yake raturite ihoru kiria kiramite ihore dio iniki no ni undu wa irathimo na munyaka wa ngai ndamucaria na makinya na ndatiga ni ndamwikia ngono nie njitagwo mwiruri wa komothai na ndina mugeni wa bata muno muno ucerete studio cito cia Utugi TV niwe wa gatano gucugia kana gaka gegwitwo Utugi ni amu hindi iyo ingi ari guku atigite wa kurima akuite muno muno kena meri enana gakenge ni karagiciarirwo kwerwa tia baba ne kwega muno mwiriri wa komothai wa mbere ndenda kugeithia athikiriria othe Utugi niguo tv muthenya wa umuthi yes na mundu wina stress riu ni atige uhoro wa ihenya ni aikarethi stress iguthira muthenya wa umuthi umuthi ni muthenya wa gikeno ni kiretwo Utugi no tana riu umuthi riu hane hega riu mbere wa ndehaga uhoro wa urimi riu ti urimi riu ni uhoro wa Utugi riu uhoro tukwaria umuthi na mwiruri maundu mothe ni mega watinda atia ndatinda wega muno muno ona akorwo ni tumwana muthenya ukiuma muritu ni njwi ni uyu uguo kuria thoita kuri mwiritu murata witu na urari mwendi tabarire no muno ugwitagwo Hana Gathumi ukuhurukagio na tugakira nyumba yao magie na thayu na mumiriri ni tondu ngai ekaga kwenda gwake niguo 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 ona kikia macio ndagicoka guku we nawe watindira ku na nio na nie ndenda kwira family na ciana muno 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 cia Gathumi no ngai ungimarathima na no ngimoimirira tondu no uteithagia ciana ciothe cia ndigwa koguo ngai hamwe nao na nie ndatinda kundu gugwitwo Gatundu nyuma na nie kumagaria mutumia wiho ugwitwo wihorari aria mendagia migunda ino ya nyakinywa haha Kiruiru nake mutumia ucio ni akui ni arahurukire tukumuhurukagia umuthi twagitinda kuna mweci mwakigo riu mathiko kama take agira mariga riu uma mathiko kana uma wira okay kaito ima mathiko nana kota igwa ni nyuma mathiko ni wira wakiwa nyuma ya msi na kuginya batha wiku akenete agariga oiga ndari ona MC tani gutagwo batha ne warikana ritwa ndu ndukimetaga batha ni ndu ngimenya othe metaga batha ndi muno ndi batha ndamenya ritwa no othe maima batha na ni kwagira muno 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 kuma tari kihiko tondu mutumia ucio ni mutumia ure yakite ruiru haha kathoreki ya ruiru ni mutumia thia harambe akaruta mbeca muno tondu arari murathime na indo riu twakimuhuruki uhoro ni ahuruki uhoro na muthuri we eumiririe na ciana icio ciatigwo ni atigaire tuethaka muno atatu na kamwana kamwe kanini ndamera kagiro airitwe cio atatu tho ndamarathimira mwathani makahikio ni anake mena mbeca kungigakwo ingi kunjage gwitwo uingi ucio gukoira tigukoira mbura atari onekana ngai ni mwene oyaga mbura uhiki ukarugama woigo ngo nindu wa bahasa ria wari ho nayo no ende kuri ho nayo maita mangi matatu kana niki kingituma kurathire ciana ciene ho majite makirira riria marake na jae gwitwo niki mwiruri maki gikwaga ni kwe ngai waimena na mahinda ndu ndaga ndie na thina urunete urunejage gwitwo ni tatiga ndamerera na batha mera ona kibatha ucio agetwo oru batha nakiuga ni undu waku ehe
Urore andu makirira ria marakena mena mahua magika igurute anirio. Muiru ona ninyendete gukena. I know. Eni. Thank you very much. Hey, thank you muno MC Kamete. Thank you. Ngai ni aturathimite muno guku guo tugi. Riria merigite twari wa kulima. Eni. Na riu tondu o muthenya na ikereka. Eni. Ni aruhia. Eni. Nitigwa mukiugaga. Akiruguo. Riu ngai ni agiukite turakigarurira. Eni. Na nikyo turera eroreri matigacaria wa kulima TV ni. Ee. Niu ni utugi. Ni utugi. Na utugi ujiraga mundu mutugi kamite ni tondu ni njue wegi kuyu ni ukiyu wega ma ujiraga warerirwo ni aciari ari na tumiaka niguo na ni wendete guikara na andu akura kuru muno muno nitiguo ungenda guikara bururi wega ri ikarania na mundu mukuru nigetho menyage maundu no gaikarania na andu aethi no muno muno maituko maku maingi na mathaa maingi ugaikaranagia na ya kuru tondu mundu mukuru dangigute mundu mukuru dangigute na mundu mutugi mundu gwito muiru ri tigo thukuma thia guthukuma na ti utugi agiraga mundu wi utugi aciaragwo naguo mundu wi mutugi na nikionaga mutumio nga mucereire ya maitu ona kana muri atano na rugire mutukiru imwe oma egwa turania ngimeo ona ndararire aciana ciake no ciana ici cerire no nginya cinuke irite ona kana gwicai no nginya no amatukuma ya aria matari utugi ndaguthaitha moko inuka ehau gima ona ciana ni moko magaci yake ndarathe na no nginya ici rithi itarite ndangigaya akigaci yake irarire tamata ndirie no mathathaurire wega mundu mutugi ni mundu hana atia kana utugi ni ki ni kuga mundu mutugi ni atigaga atari Mwirure mundu mutugita no tuzemanie na we ndukaine na nyuma na singi magana meri na mumana njuge nyothe muhe othota no hari we no hari tu no woto no wotiga ni lende mundu ucio agetiga uguo ucio ni mutugi na ni haraga ni gutana mundu mutana ha ni haraga ni gutana no mundu mukari na mundu ikiundu giake ona muonaga akinyua soda akamainainia ya koku nigene thire ngasi igiririe mutungane hari ari ha ndugakitithie umwire mugure gathota ucio niguo mundu mutugi na mundu mutana ni amuthembo ucio muiruri uguo niguo tukihana guku TV no itu twi atugima na nikio turathie tugacera matura mothe tugacaria andu mena utugi wa ciugo ta kamiti ehoano uguo kagutugaira na ni wega MC kamiti gacari kana ndungo wa voro ni arakwira aranjuri na SMS kamiti ndeto icio araria ena uma wacio muno no atugane we atigwatari muroria atia atikana we no utugane utigwota twario ho wa mundu mutugi tutigukinyete ha mundu kuota ni ngania ni mundu mutugi ta mundu mutugi ri aciaragona ni ta mundu mugo mwiru ni mundu mugo aciaragona mbego ithatu ni gutero itagiro thibitari ndu mbego aciaragona icio mbego na mbogo icio ithatu aciaragona cikaruto igateo na nikiona mundu mugo mwana mundu mugo no ngimuturia kanithaini ena tundu turatuthuka kiundu we agatuthoka kiundu okiundu ucio ni mundu mugo nake mundu mutana ni guciarwa ciaragwo no tana na ndakwira u tauta tutuganite nawe tiga ngwirio gurera njiri ni ndire muguri utana mina gatiriri ni wona mundu tawe twatungana ni ihenya ihenya kunjira na tutana aria tu haha ni twambe turi ni thathita na nduthiro rete no ngona mundu etinda kiruto ti kindu ngurire ndungurira nji ndungurira soda uru ni ti mutana agitana hetenge na ni kuruto itharuto kiahinya na niguo ndugwahana arajira atiriri ati asi ati uguriga tedu maciaragwo na mbugu ithaturi ati we ni aciarĩtwo na mbugu ya ũtana ndungu wa voro na mukami kai mundu wothe mutana ta kiui akamenya ku akiria andu mamwiraga uri wacemania na murango urathi ndugu ni mutana thank you thina mbere na gutwandikira ndumiriri kuhitukira igiri kenda inya mugeni witu wa muthenya wa umuthi ni nyu mujirite ndi mucaririe itagwo public demand twethere MC committee na ni ndira mucaria na ndamuikia guoko na tuoka nake MC committee gatho ni gwitikira gucoka ringi asante na igotiwe na riega ni mwathani ni ria cigana uyu ni ngai uhuba mundu thayo bibilia wa andu aria ngai endete amakinyagiria wega wake to wega ucio nginya muhumbire
Na nikio nguwea ga viva ya ngai ege kovidi uwe ekwende. Urekira ga nguwe legeo na unge. Na kenjuge nereita kirebeza indagula ga nguwe sisiya. Ukugula nguwe ewe ukugula wahura badi ega kwa gerira. Na no, mwilu na ugule guduti ya ngiri tuwedi. Na niengule guduti ya ngiri giri. Tuwe kira uwegeo desimati. Na weha unandurali niyo ni mundu. Eni. Ugo ni uwega ye kagadu wali ya dete. Ugurube mwedugo. Muno. Gisagino kiega ngitira uru eh wa muthia ni hana ni athikiru eh acio nge twandikana I kwaju eh ni utiumino eh wa mwaura tuthia kimuthikaira ehe muire tu a jobi na ga tuthia muthika angana guku iyo mhm ko tutandikana itura ri anyu mwatha ni nginyara hey ndimire gwito gwekete gweke nguyo horo I horo we kuwa muno mhm wa kuwa muno ri Tu kwa bongo wa muka vile mundu agiuka uria mundu oka pasta ri akiuka hau mbere akiuka ndire ona gwito ne gwakuete tukira ndo moyo moko na igoro turore murimo uria tuga gikuge kitwage ngi murimo uriku na kana ne kure tuga gikia kamisho ri ne mumukia eni murimo uria unga thaiga tuitara kamisho ri mahuruka gere Maka meja duda ini mahuru kita tanana. Kali kali mana kita musok ini. Asa, nampak mahu hari dua mat kita tu ke melama ikir kat tinggul. Oh hobi awak ikir kat ya, awak ikir niyo. Untuk apa cakap awak lagi? Untuk apa cakap awak lagi? Orang jangan awak diri de. Thank you. Eni. Musik kami tenegu de tetor doni korakon nama Syria madado kuma. Nanu imudu musera seri. Uhoro hano uwa. Bururi yu serete ma. Eni. Kiumi ya geke kwena maudume kikete furuline wa Kenya. Aha. O wanga hivi. Muno ma bura. Ah, bura. Bura. Eee. Na ege kaura ginye kakuwadu. Hmm. Todo wanakoro kukwa na mabura teno. Eno ne akira. Eno ne amure kana ne aja hii. Eno ne eno muiru lele. Eno nade nare etuwa. Kiria tule katura metaira adhimo. Na kwe yange mara iwe ibatiri ya gabatoa. Ako imanja. Le maudo ne maigana. Ne mere. Le maudo ne mere. Aroima ne. Aroima tono ni arameja no nyeba no ya tuke kataka. Iyo tuke. Kotora iwa nako kumuranga. Kumuranga kotora iwa. Sata nere yege kaitandi yeta igongona. Toaro lukete matibari na igongona. Tuke diyo ino kororongo nige taka. Tuka ringenda asa tuke roto soke. Niki ya hingo ne igekea sia haruka kuri go sia kira bara yes ya tuwe kana ya hinga bara lukwe andu maraigwa mbureno egitata ibatini wene no era mwatha ni ni agereire na kiwa rera sia na mumeja erokire ngwe wa era kuana ha e mure moria na ena maga kuwa mwana uyu kuwa mbureno kwa andu maraigwa itata magatuikanda na kuri andu maraigwa itata magacokia ki Kado, tapi itu asal kian kado nak buat itu. Tondiru yang mudahnya, yoi, yang mana mana itu dia sega kia aku kalah dia. Aku nak kuga dia, dia gak tenggelam kuga. Nawari hati dia kenera. Ada nego kira rosin mana asal kerja gay kado makori. Negana, dan mesti negana mesti. Tondiru yang kira aku tena mesti bukan itu. Ojo nego tiga dua minori. Wabreku, nerero no ekura. Uko hea do mukano leko kana uko matarati ya kamete todo ni makinya kuna juwe Haruru wako mudai, meruiru waro hilo, mwega tamayo Na juwe sisi na mai maiki muno Na nikulia do mairaga mai Ukiwa na mudu nenare kereria kana, ego ika Uko taradu watia nudu, mahote kuigita nudu Mitinue mwe aduno megite Na kegure muiruri wako mudai Kerja ke makanya ni adua mu. Tahu nak aku kuda hadi nak aku kumuranga. Uko na mudo ma a loro ma a kete tahari. Naloro kinyete ha. Galua dilele. Oyo nage komono kono ne torori. Tua kono wanyu te dawa zia toro. Toro wakiru wale na ke ha ha. Na yudu wale loro loro nyite ta ginyamete. Kue ta ginyamete. Ono ona loro kie dagari. Kana we muende ni. Nong ginyaro loro kete ya. Nye iho ya gima hoya ni u. Hadi ke kehoya ati ai tondu nake ngugya ka kutondu hari angi akaiguru ona wenda ngiaka riu hari hega ni hahathi uno njugire atiriri no ngai no ngai ugituteithia muiruri na guko gwitu bimere ruru aihura ni gutige ithako ciana ni itige ithako tondu ciana ni ramenyete guthie ruru gutubira tagutu ciana ni iratengerete muno gutubira mwana ni anithie gutubira na ni onithie gwati
tondu thina waciari athiku ici na ningwingirira hau ni kuga ciana cia thiku ici itire mwiri ni undu wakigwa gitagwo kama mamu na baba na baba ici tete bururi na ciana na igate mecie na ithirire biu tondu gige kunya mamu daragirio na tene ri ritwa riu riari mugaru mwena uyu ungi okondu kumenya 1971 1971 uko ku 73 ungetire mwana mamu mamu wanyu enjore otuite watu wa ni kumunyururia wa munyururia eni ndungite mwana mamu atia uri otuite ne hari enjo mute mami eh ndungi mwita uguo okwetagwo wanjiru aniki uguire ungiakunyire mwana ucio nyina ni mbabu wanyu ni okaga akurati na thina hura tu njuu nyararite biu tondu ahura uri ungi Letra nyita na kugwe letwa riri riwa imira riu mamu ya hindiyo riu yoka mwena uyungi anike mwana ndarakunyu na ndararirio kugwe no aikuruke ugiri kumwira ukaiwa we mamu soka aikuruka kaiga ati riu uri ekwenda ati ta imani no nahi mwana kwenda ati ari gukua ndu bora no he atani ekwenda he haya muirure ugwa ciari matia kununurikia ciana inwe tuhagwo nginya na mikwa Tuhago na mukwa moko na maguru tukahurwo biyo biyo bara ya kariaria na nikoi utweha kata yetu kariaria ke go atuigite yo uri nyaka kariaria ni na kuaho na gutogererio ndego na noma na noma mito en atumia nyombo imagatunja eni akanjaga ithika kamiti ithika kamiti Lumi aya kemasia nengai dunia aga ini, nino ni damenya, bawa ya gua ode ole kana, nani aja aga ini ka, gai ni ini ku, ini tu kuna kena turan, kena nanti ya na aja nama mien aga ini nyoba, gai ini ka kamete, nada de dena, namu sia diusio, tina di do kega bini namu ana, tina aga ni ama di no gu kuhura, we tu te muno de aku ni gu kuhura, ida di na kuhura, mamu ano si ne komenyeri de ini gene. Andu atene matiari uguo nigeithika kamiti na gacoka kuri atumia waini ndaingira ngorio ni ngani ukuri ai ngongerere ngima I ni ukunywa cai uwete gukoma ni wetha mamaguru uri ari ukira gutire mundu wamenyaga akahutia kiero giki muico muico piu ani amenyaga muico anyite o nyama nginya ndiheana Nekwa Utugi TV na tuina mugeni wa bata na wagitio muno tukiine kiriria kiumia giki na muthenya wa muthi ni wa gatano jitagwo Muirure wa Komothai na mugeni witu na wa bata na wagitio etagwo MC Kamiti na MC Kamiti thini wa Kenya ma MC ni maingi muno wina basi gana namba ri namba mundu ni kuhewa heagu toti ya ihenya ya ihenya no emenya kaga ni namba cigana ino Muirure ti ya ihenya ino ni andu maheaga mundu maritwa no ngenda kumenyeka wi namba cigana ni uri uraiguo gitwo ngwiraga ungigathi MC ungigathi MC kuria wathi uiguo wambiriria kuga ati tarekei ndimuhe namba ciakwa cia thimu menyaga wewe MC utari uramenyekana MC uramenyekana ndungiheana namba ya thimu tondu kuu njukite kanjukite atia ucio njukiire akamenyeka atia nie ni ndamuruteire wira mwega ni ndingiana mbeca ona guku ndukuheana nie ndianaga namba yakwa ya thimu Muirure gutiri utoe MC Kamiti gutiri ogu kenya kuruteire wira ni ngai Oge da heno ndo muda kwiride ungitia kiheo giki muno no age gugikirira na mbeca giki na wende ngai muno no muinagira biyo no ta na itheru no kamuhoyaga muno niwe ukwendagia ngai ngai niwe ukwendagia simo de ni muhikaga eni kwenda ngai eni na kumuinira au kakunyuma ke ile ndi mira uma ile ndi mamaniko ile ndi mamaniko kanjoe kaine gatundu Katariritwa ngai endetie kou na ni ndathie ngaheo viva yake o ndagweta kiugo makeuraga ni gukena kai ndathie he mathiko mangi nderirwo matatu te mathiko eni ukenaga we MC we ni ndoda tuika MC wa mathiko ndi ko guothe ni ndi mwaria kaukurandiha tiga mathiko yithie guku MC Kamiti na MC Kamiti
nia hana tagi tuhuka ngomongin nabi dimulai dari nyabe biru na keda ke kaida tu itu usoka tu tawa kaida katali haraya itu usoka mu menye mua mokora taleho berida mu ngepanis soalnya kira sms ko itu kira igere keda inya igere keda inya dimu ne 07808199 itu usio ya tuta wakahida katali soho jita guwa muirule wako modai na mugeni wa bata oyo ore hura digino ni MC Hamete the senior kana gabana ya maigira Je, wewe ni mkulima wa viazi na unatafuta mbegu za hali ya juu na zilizothibitishwa? Agrico East Africa Limited ni kampuni ya uzalishaji mbegu zenye rutuba ya juu humu nchini. Tuko na mbegu aina nyingi tofauti ya viazi na tumeidhinishwa na KEFIS kuzalisha na kusambaza mbegu hizo kwa wakulima kote nchini. Mbegu zetu zina uwezo wa kuhimili magonjwa. Tupigie simu leo kupitia 0722206179 ama 0741788380 na uagize mbegu za viazi. Say potato, say agrico. Hii ni wili ile kuri ile ustari na dogo. Kihonia ni kiyogiki. Jiko koa. Ino ni udhagiri yeri ya ihota ni ire. Ariena umawami hudhira, marauga atia. Karibu sana huku mwito nige datunge na tularu kwa mwotu tulugamiru nige jikole ya jiko koa. Jiko okoa, noto mbitaka jiko koa. Na nito dode mutumia, neduga katutuma, neduga agidheri, neduga kajahi, neduga jogo siya gekoyu. Eduga metugo, tari umu tedere da kuluga metugo. Eno, itu metugo tu iga nona to doko adere da kuhagira. Madina doma haha guluga na dina gidali kia bosho nyumu. Na ge hari dia kuluga umu de, dia umu tedere di kori ire tago jiko koa. Ohora wa monya muno wa igi di kori ire. Wa bere ni uria ri nyitikaga, geti hiu haga ono ke nyitogo, tari umu nere akana. Na no duge ero hagire yore u, nere akanu fiyo. No digehia nginyita riko riri wa keri riko riri na matu mega matu maya ni mahotaga kunyita thaburi ya wega na uri ari ubito ni ubito ndu wa mwanya muno ni tondu ari na karima kanini muno ni ona karima gaka gakira makara kugo ndiraruga na makara ta matano uguo na ni ndu uri ari ubito ni rahota gucokanirira urugari ucio karima ini gaka ogo ni kuonania mwaki ndirora na gukunja na nikio itarahiha na gukunja ititeagwo rugari urugari ucokaga na thiini ugacoka na thiini ugakihutia thaburia uhoro wa magegania ria tondu ni ndugaga nduga nona andu mataici na ni nduma nduku nguruga na makara ringi ona matingenina mukebe uria munini wa makara uria tuthimagirwo thoko nduma itingenina githeri gia guku kina nyungu ta ino ikuria mikebe iri ti ya makara kienda mwaki wa kuongerera kenda kanyamu gaka ndiraruta na niko koyaga mugu ungirora ni mugu wothe uria jakuma riria jakirie jiko ino na tondu riko riri ni ritheru muno ona we nyumba ritiraita mugu e tondu mugu urakioerwa haha mugu uyu ni ngukiwita handu hangi ino ake na kanyamu gaka gatire na mugu ona hanini koguo ngienda gutonya riko riri ria kwa nyumba no gaka gucokia mugu wakwa witika hau na dawaki hura ningi ngiite ringi itondu ndire na gutonye jiko ino yakwa nyumba ndire na thina tondu uria ngwirire wa mbere ndire na ndogo wa keri jiko ino ndirathukia taiyo na wa gatatu ndire na muru koguo hatiri bata wa gutinda ngiga jiko nja koguo ndiratwara jiko yakwa nyumba na toria ngwirire jiko ino ni very interesting hatiri bata gutinda ukinyita na maratathi na matauro na magatheti ati handa ati tondu ni hiu ona ndiramenyita na ni hiu fiu na ina mwaki. This is the way to go. Ndatwara nyumba nigetha ngarugire nyumba. Kwoguo riu jiko yakwa ndatonya nyumba
na forever kwirite ono ngimiga haha zokyo kwa ta iveno lehiyo yoko nzuka atire kuyo hige ya ya ta iyo ndone ko dibeta mwaki no kwa mwaki wa jeri ko kira kidogo na no kuyo hie to mai to kwa sina reda kuyo hie ino ya terere kire ije sia kwa sihie otore ko kwirite jiko no ya kitwa wega undu angikorwo ni kunika ko kige kwa ni kia girathi na ndiko dakiri uyu muoyo gikue jiko na yake tondu urugari ndurasoka na iguru rurire mbere wa jiko ino rora kindiria kuria thiini kuguo ni hinya muno ithukie ikuniko ta cia girathi tondu kuri jiko kuruga nacio na gikuniko ta giki igathukio ni urugari kana igatuka ni urugari kuguo jiko ino yake tondu ni kuruga na gathaburia gakwa gakiriu na gakiguthuka ndarekereria haha ngareke oxygen yaingire naguo mwaki ukanjia gwakana wina redi nyingi ni ona nwanjia gwakana uria mwaki ri gwakanaga wi muhiu fiu na ndahinga haha mwaki ukahora hora ugatuika simad tondu atire na oxygen iroka na kuthini koguo riu ndondirenda kuruganga na ihenya ni nguhingurira haha nigetha gacai gaka gako kahia ndi na ihenya thii wira bas riu mutumia wothe urenda gwikara maica mega na muthuri wothe renda mutumia wake ikare maica mega kana mucii wake wikare wega tondu athuri ni gutukagira nyumba njega na thaka ugatwakira mariko mathaka ta maya mega makiri no na ithuĩ tumia tukagithukia na maundu maya makuruga na jiko itari njega iguo irie ndogo igagithukia ciringi igathukia guku riu atumia othe ukimenya turakiugire tukuruga na jiko koa tondu niwe taratuthukiria mariko ndiri na ndogo ni irasave makara ndirathukia tairo na floor onokorwo gwakuthire na tairo kwina floor area ya red oxide tiga guthukia floor iyo ndiratura floor ni rugari na jiko ino ndiratinda ukimenyita na matambaya na magathithio ukimioya tondu ndirahiuha handles na jiko ino iguru ria maundu mothe ndirasave makara na ni mukiri makara ni mathe ni njitagwo gathoni wa mucomba na robert umuthi ngikumurikira urugi wa kiriu turugamirirwo ni jiko koa Nikoria jiko koa nirio tops. Mwanya ni gwitikira guikarania na ithuĩ mitamboini mega mithuranire na micunge wega ya Utugi TV ni ngatho muno muno ni gwitikira gutwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya njitagwo Mũirũ Muthaĩ wakorwo na watinde muthenya uma mũritũ pole sana ni njuĩrĩ mwe muthenya ni ũkĩaga ũkaga kũrĩkĩrĩra ũrĩa ũkwendaga no ndũkanahũre ngoro ababa aitũ moigaga muthenya ndũrumagwo ũtarĩ ũratuka na nĩ tondũ wiki ĩno nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ na maritũ tũrarĩ na wiki ya kũrĩha nyũmba tũrarĩ na wiki ya kũrĩha thukuru kwoguo andũ othe nĩ merutĩte makemunya makehũrũra makahana ta matarĩ ona wagatuĩ rĩu makahana ta mangĩgĩa na stress ndingĩtĩkĩra ngoro yaku ĩgĩe na thĩna nĩkĩo thire ndagũcirehera mũthuri wa Batama mũthuri ngwĩcirĩtie kũingata na roho wa ngiria wĩtagwo MC Kamĩtĩ Oidole nebio MC Kamĩtĩ no ageithio muno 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 ngeithiria my friend MC Kamĩtĩ no mwire ahe umwe muhehu no ta no no wa ngeithia muhehu mu no na no ngeho no ta hehu ya ni agenagia ni kuga mami wa amwira ati geithika Kamĩtĩ ono ho hano guo na bukona ndi ndameona ni Martin Martin wa kwa Michael Na I am rata wa kwa muno Martin Ugo Kamĩtĩ oiga uhoro wegi soda we timutana ni tumwe ni Karis AP AP wako o wa kamizoi gumugorereko Kamĩtĩ ni uyo uno ne ya rago uno ne ku mwalimu Milka Joki sana wasege
athomithagia githunguri primary school kana gisagi andu mamwe joki wa nyina wa ithira wa kimuhu mhm gaithia mc kamete muno no mwere nema the toys you are oiga nema to ahuragwo eni na nike tuhana tuhana tukoiga bibi ne njahe uho wa noguo haya hi mc muirore mwena kamete wa wanjiru ne julia si na nidake na muno clear ne kuona ni uthiete na nimuthiete na mbere wega hau ni hongera gitigai esio ni ngai classmate kamete ni ndakugeithia ni ndirake na muno muno ni rebare DJ ni Kariuki eni namumenya eni uriku twaitho manake uria wandiho Eni! Ikakamete! Aya! Eni! Na Kariuki pino asoka ringi ni agira mitambo yothe. Aroiga atia. Ah, kamete we, we timutana. Yaracho kera kigo giki atia. Ni tano ri kwa oiga. Mwisegi wa babake. Eh. Ah, salimia abana. Kikigo digothoma. Uri agweta digugweta. Na waduta ni akugeithia muno. Ihoya ngukuhoya ni u asa kamiti hindiria kindirari handira kuthie maritwa maheanagwo ni ngai wona ndetwo bicho bui itikira tu okuri gweta tondu ni ritwa riaheanwo salimia governor kuisa maneno na riu ndonuguo makinjitaga ri ruo roho kunyithirio nduru kumuiru ri na ni nguririo viu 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 maritwa ma maheanagwo ni mwathani haya no akigeithio governor eni ndagaithika muno waduta niguo na igitwa mutuma ngeithi Eh, kwa wajajiba. Kukukine kwa wajajiba. Na mudo gwetwo nyina wa muirure. Nyina muirure. Eh, nyina muirure agaithie muno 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 muno. Na wetagwo. Na wetagwo. Simon. Ndothia. Kimethia. Kariuki. Na mamu agatumu. Eh, hau nani maranyendeirie nduma. Ngi muno, ndaguria nduma hau ndirakena muno. No ndaro nyina muirure amwe. Nigithurayo agiro gatwe. Tumu naka mtu biara mo biashara otio. Nama nama okogwe mtu mo bewe mo biashara. Duma tobe yu hawe ni kere niya. Dukona tini lukumia. Tini lukumia duke wa habari. Tonege ya ketua. Elage ya kiwo okedye na gindoli. E kakoba iwo. Ato wadrama tarakoria eha. Isio nebo masio mohare anja. Ige kendeje veri getoka na ile mweno. Isi nebo oso. O neosho wamo kiyo. Oje lea tere. Ona ara mutu yeye rangi magirie baba ona duketa rangi gogota githeri to hau kirathirire aratukania githeri na boso kirathira ona ara ithagwo ni ara ithagwo ni muthuri wa mena he mundu kurihite boso haya inamu irone ni akigaitheke na kirore biashara waiga arore biashara ene mu biashara mc ni wageithio ni mutungatiri gwitagwo Reverend Duncan kirathimo to ikia sugo sia kirathimo tobi wana koro ho ri ta ende no twa semania kanitha ine wa komotha ire he sugo huthirire sia gutwira muroto uri ni ngai murotherema kumia hau dakura hau na kina maturia maru na eh ndo le muturia ungikona ndaturia maru ndo na munyambo menya twithe Namara kwirore na nyina Shalom twana twake ndamagaithia muno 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 ya ashirika aria othe atungataga eni haya akuria kwa muthai tiguo eni kaigira MC kamiti muno no kinye ngithi cia kwa kuria kwa kura kivisoi ni jenga jengoriku jenga no akivisoi eh aka karo amuri mwa haitu one eni na muisori MC kamiti urajoya kunjoya jitagwo John wa Olkarao no daisi diga si na TV sio da ginya mikawa si kireto otugi TV ni mwathani ni mwathani tu ego ko muthe na matikage na stress aza ne uru muno andu muiru ni matithirite ni kindu kingi mundu ana mwako kayole ni ndingu ni arikitie bangaini ni arikitie ruiru na muthuri u ndarona toro aga toro ni kiena indo ici ciothe ni ciake ni stress ini ethaga handu hegukena ugakena no karia wega Tumwe kengwele mwiruri, adhuri madhirire muno ni miyako. Neki. Eni, atara kekena. Eto tiradhi mwogiti tuwa mwana mwokere maine mwogiti tatumia makalega. Mutumia leidhiye nekere kuoge sahe, adhigina. Na mwogiti makiuga nangemi, oyo aini dheri. Anonja hea reide nangu.
aini leri na ikarete gitini na wa muro kiri agakwira thuri matindaga sawa agutire bonge mareka no gutiga wadada no ni kamiti ni gukira nduma no igukira nduma githoma kanitho tetikiritie kukinya nyimbo icio gutire meareku kamiti wana thio hiki uga thio hiki kamiti ugakora kwi mundu rakwira ni icio dikuina kanitha bito ndwitikiritie mau die da die da thio cio die da thie ehe oiki ugutuma wendukaine uriku na ngai ukagiriria giti giti giake giotha makigire aikaririe ugu nigetha ithie tukona muoyo okagira ni kigoco kikigi kigekania ngai tiga kigoco riu ndure ndurokeria ngai ni gukenari we uraiga ndukuina we u tome sms igire guria kiria kingi nduria nega muno muriaga mc gaithia ndonga ai hini ni turakena muno tuna family yakwa tedi Sandra Tania na my sweet ni diso wa manyonga kuisha maneno aje taga ndonga na nona no gwajeta ni abio ugo ni uraindo eh ugekagwa wewe mwiro ni uratunguhare tiwe ona ujene kwa ndo we woria tena wa mwiro ni datungu kwa iwa woria mundu atiriri ai gatungua kuna mbuto no uria he andu ndu marona he kindu marona eni diso ni mundu wa bata muno akure kwa mbugu wa mukavi ngai amurathime muno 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 na family yake maturanie tondu ni ngai mwanake mwega muno ende nikite kuguru ndamurorire nginya akihona ngimurora nginya akihona kumurora na njire no ta no ria ngwirire uyu waku wa guciarwo ini ni wega ini ne kwa bugo mamu kavire ageithie susu wa karaja wa karaja ri woka tumia ri kanitha ini mama kia wa karaja atumia moka kuhoerwo moka kuhoerwo ri atumia aya ri mare hemetu ni wigu tena to ijo mare hemetu mare indo nyingi muno mera tia mani ugu to sege atiriri tondu ni wakuhiuka o nginya baja ni yake arerwo ni andu ya arawa ni atumia ajo cha ino baja ni amutungatiri ti ya kanitha ino ni amutungatiri indo ici twareheta matega ni ciatu ni cia mutungatiri na ti akaya ni ti na twathiwo wake biro no uratwareirwo baja na indo ciothe cia mituangano ya andu yothe maroiga atiriri indo ici twaragirwo mutungatiri nigetha marathime riu akaranja ri arainiirwo mwake uria atiri aturaga we na ngombe niguo mugunda munene niguo agitanahire ndari amie kwa mutungatiri ona rimwe nieririe mwathani amuteithie nari akiteme irigu rimwe agithie guo cucu wa karanja agithie na uthie na mutungatiri muhe amutware oho one na wasiro acha mutungatiri muhe ni akoera ho ona akiagira mutungatiri katoto ke ndani ya kitu ya yote hapo yaruma na kama mothe eh ni asiye ya kulu asiye ya kulu othe a anyina wa mobi waje ngala acio the mathie ti uguo magaitha ni uguo othe a wadu one wadu be one acio the ne amu the boss wa amu the boss yo magaithi othe haya a clear clear geithia moirori geithia kamete kana gavana eni so ikuo muno ti tuned kuma landless theka ni wanyutu kwa wanyoike anyoike ni mwana kura arathimirwo muno ni nkuru ri na guthomera kothi ri na kuona wira ri ithe ti mwathani eni ndinakiria kingi mc kamite uria wiki no maundu ni monekete president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arari na kindu gigwitwo kwariria kwariria maundu maria matuikite mabururi itago state of the nation na bururi be ikarite yoria galiura na ekuria bunge hesugo augire akiuga ndu mohanire na ngegira kigeithanio na he mp wirigite kumuruma ciugo itari njegama na ramugeithia we ngeithicia we he mundu muhitanitie ugeithitie number 2 ngeithicia cia president ni ukwenda tucita brokie ucoke ujokerie kiuria kingi atuari niwe munene wa aruti awira kia maitako kitako kia aruti awira aroigire president Uhuru Kenyatta ni munini muno ugu arikia miaka yake etherwo wira ungi ndakana inuke ugu ati vesenjio muro wa Kenyatta Uhuru Kenyatta etherwo handu eni the guru ti hana ne muiruri wa komothai hangeithi hangeithi ni hondi riu
muriru wa komothai he kindu ngwirire kindu gitagwo ngoro na guciarwo umuriru ni utunganite na aciari aingi muno matari miario ono ngimuhe ngarako ono ngimuthinjira mburi hau umuthinjire mburi umutemere ini na ni mburi wa nura uguo wa munengera no ari tuho kacigo njuru kuri andu me miario miuru ato na nginya wengi kuguria thota ndagika ithano igithira ni kunjuria ti tiga thota ni kingi wangurira na yumaga thate ukinyuwe ndu kumenyaga ona ka yuba akingoriri ti hai mota na wagukugurira leke nguire okoro ngwe kindu twenyiteire bururi uyu okoro ngwe kindu twenyiteire bururi uyu kindu kiabata na kindu ngai ahithaga ona kwagia bara uria wiguaga ati nguhithite ithagwini riakwa ati ona mathina moka no nie ndikwa uragira uguo ni undu wa ruhuho na mihumu ndugagikuira ithagwini ringu uguo kwi mundu wa bata ni raisi uhuru muigai wa Kenyatta wega uria aciaritwo naguo na tha iria ri wega na tha ni ari tha cia ruriri wa bururi ni ari tha wega wake ni umukinyagirira koguo aikarite thi uguo hari ari ri e wega na ni ari tha na tha ici ciake ri niki wonaga o miario yothe aragia aragia miario ya tha ya thayu one kwatia one kwatia muiru ri korwo ni we we uhuru ri hindi ino githurano kia rothio thio miti ni yaregana ri korwo ni we toko ndungigire gicokerwo no araiga ni gicokerwo na ndari namba nyambara wega wake ni utuhotete ngeithi ciarageithirie mundu ugwituraira ihingicite nginya andu ake aria mehakuhi nake aria mehakuhi nake ni mathinitio ni ngeithi iriku na ni araugire uguo ina ni araugire uguo tondu ngeithi ici ni irahingica andu tondu kugeithia nie nawe twatungana ruiru ri he handu tungira andu ni tugatungana ruiru ri tugugeithania koguo kugeithania na mundu ugwitwo raira ngeithi icio ni igarurite bururi no ngirora bururi hari uri uri we na riwa ria wega ni wocio ni ngiathie kundu gwetagwo bunge amera magaithanie nginyo ngia uririo gwetwo kwa mundu mahuranite ruhuni na to ni gwakirwo oya ruhi wega wa ingiha uthiaga ugitherema uhana ruiru yuru uhana ruiru yuru ta ruiru ruiru yuru tele muiru ru wende kana ruende kiria giothe alike njiraga andu tia guthie kurunga mihaka kia ndaruwi ate mundu wa muri mure na yete ruwe eterera kure one ruwe chokaga haria rwagireire riu ruwe ruwe wa Kenya ni chokete uri andu othe matura mahoyaga ngai ate maturite moete boko na iguru amwe maturitie maru bururi wa Kenya urogia thayu yoyo thayu ka kugeithania kari ki ni thayu ngeithi ciagathere ki hindi matega ini no nginya magaithanie thayu ayo thayu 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 yoyo thayu kogu ndenda kuga atiriri thayu uyu wa president ni gukinyiriire bururi wo ona kuria nyumba gwatuika andu othe mageitha mageithanie ngeithi ciake koguo thayu uyu ni ugutukinyirira na ni mwega uguo ni mwega hekuga tungi wa njuria ya keri yakeri wa njuria munene wa aruti a wira gwitwo Atwoli aroire gatithe cenjio nigetha president Uhuru Kenyatta ndakanainuke enderwo handu ha kwinyitirira agitigiena atigiena ndatigia miaka iyo no ngimurora wega uria wi nake tutikoo twahutia gitina tutikoo twahutia gitina wega uria wi na raisi witu ndukorwo tutihotwo tutikoo twahutia gitina mundu uyu raisi witu ni angikorwo ainuke kareke inike raisi witu atagia na miaka ta ina Daniel arab moi itakina ina Kibaki mundu uyu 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 ni mundu utwithia taratuthiete gatundu kuhe ati gucerera Uhuru ni miaka ona ni ta itigianagwo uguo ni wendekane na Atwoli ini thank you pesa ni yuwa bici uno kuno ya mataro ya wega uyu nyungwine ya itherukiro riri ya wega ri titicererio handu twimathaga ona kono handu hangi ini no kono handu hangi ini thank you MC Kamete ni nguonire mathiko kariwa aya karugano ka lift ya state house ne ganire ni waruwe kuma Kenyatta road koguo uri kuga ni umendire ni uroka guku othe ni mwende guku thank you ka gorato gato kariwa one kariwa one ku ni ku nyuma gatundu kariwa gatundu north north oh kwa de mpira we ku dashini wajiku wake oh wajiku wake ve ndo nali honike gonze kigolo ri andu akwa ri maramwira huruke ngai ni waimera nyingi mundu gwitwo Samuel
waru njoroge denge kana wahidi aranjira kamiti niki arago horo wa ngeithi na niyo ibiu he kaundu ena kogakwa na ndari arangeithia oh wahidi Waide re tutire na bara nake kaundu kauri ni kabeza na besa re sienda gwichoka ni ona batiga ithanetie kuna thire ni kwamba dagete inyanya ciakwa riu angikene he ngaithi ningiona mwaka gwa ngaithi ti jamba na bo ando baage ciria eni gwela ngadire ungigathie mathiko wona mundu rumi urarira mundu kiharurukio ri Tiro wararerera ne niri arono ke haruruka na ne wathire na gutire mundu angirandura yesiri ugekona mundu miakirira mathikoini ugazungusa wega na ti muthuriwe kana no ni thiri ono ke haruruka thank you otukigaithanagia ne guthoma sms thutha wa kahinda gatari karaya no nyambe thomesi ya mucio nigetha no nyendie riko geithia kamiti muno ndahuragwo tuhunie tene ari muremi dahuragwo tukutene dari muremi muno na thutha wa kuhurwo nikio dahonokire yes se pasta keruma eni kuma kiseria eni nikio honokire ni bara he handu ngihurwo ko na inilia hario kweli sira mwe wa imera ni gutaitheka mundu ataitheka andu ingi mena mitoka na andu ingi mena mawira mega ni kurungirwo haria Siana ikirona nginye barabara kinywe thigara magasemanagia na mamu wanyu na baba wanyu ne mukuru na ndangemiuna na nuwe tene mundu mwanake ena thigara yasinaga guoko nema geithi nyike kuri MC kamete ni arangenia ni Jacinta wa kumakaratina thank you muno kamete edo yake wale guko twatigete turugamireiro direct ino ito ikoragwe rugamireiro ni riko ya jikokoa riri iri ta kuri ya jikokoa na riko riri ni riega tondu ritire urugari muiki ni kuruga na ni rirugaga na ni kuruga na ngugo na ngo ugisema ngo na one ruruga na makara matatu tu itiguo na riko riri a wega wario kamiti MC kamiti no na dogo no na no na ritigitina no na taru muhuothe eh witikaga haha ore ni ria makara ini ini rumu itika haha ni uri somuraga ugaka bagi ugaita muhumugunda ugacoka ugacokia gaka haha ugacokia gaka haha no jiko ri ngi cia tene ri gutiri mundu tamenyaga ni hegwakitio jiko ri undu wa muhu gutuika na thi agutuika na thi ini mundu athia kuruta muhu akwa ni gura muinge wethe na roega ni kuruta arutira iguru ona gata ri jiko Ya gora girita tu na magana manana peke yake na tukuithitie bei MC kamete na heka nyoni karangunyire thoita yothe handu ya ruma kuma kwa bugwa wa mukavi ginya kwa didiri mariko maya ti maingi na ati kwa kunire yone Iye ndari ona na mutumia wakwa sami wake awana kaenda musereere muthenyo ndirakora na kire gitumikire kira digidirie ri ikure nyumba ya mena atia Ndiye na dogo. Nwe ne tuweka mario neke. Eh. Liti doka ya ginya furo. Iye ginya dogo itakiri. Na liti dogo. Iye ni. Na ginya kodo kwena kanaka nini re. Liti re odore ikiwa te mwana ne kwa ne mwane ko hiria. Tone. Kwa mwane tigere madena mahuli. Ha, ne ma. Na wanyi toho. Iye. Kwa uwe mwana kio tadiyete yodoni kame tiyo keda kumuila ate agendi yodoni. Mwana ke utadiyete yodoni. Iye, tamo uwe to evangelisti burumu ata. Evangelist buruaru iruri ndo ya kwihuthio thoniri ngimwira atia ngimutara atiriri mwanake ucio atana thiuthoni na ndare anake mwanake atana thiuthoni mwanake ni oyaga anake eri kana tatu magacera kwa muiritu to muni aregagu atia ini aciaria muiritu mangikoraga ege ni murire kana muikarire kana mukire woya woka Kana mukira woria woka ukona mekatia ukugudena ukura ndiriri mwanake ni yaga andu eri kana atatu magathie kwao kwa mwanetu uthire kindu kiega ta uthiute na riko tariri good ungicera na riko tariri ona ukorwo uma wa guteo ndungiteka tondu already ni wehakanirire wehakanirira Atumia alia matelegete kuthi gucerera mutungatiri angirundire.
Huko ni kwa Otugi TV jetago mwirure wa komodai na ndigwataniro na jamba ya bata jamba e mayuma jamba e maritwa maingi otu na mothe mamwe ni makiri undu matumaga ngo yakwa ngare mone kumagweta otherwise odu niguo agitagwo ro no mwirure to gucoka thutha wa kahinda gatari kuraya yes good tuko Menu ni hathara atheri. Ishi ni meru ni no kufuza irafuza ni kwa gathoko. Maya namo ni matubi, matire mwene. Ishi na shuni bebe kumari ya dai gethira ito ire dito. Ah, kai kaki umirira kuni. Nina nuku nuku. Yo! Kaya wata ire baodre iguo kiare liye deo farafara. Woi! Oi ni kweda wa maru ito. Nire kegwere makuma liria dabiriri olimi Kie dagu ni kana adhoko ona ati ya nani guwane mire Wandu kunukuka yoto ireko Dhoko ya idoshi ya migo odokini na yodhimu ine yaku ni kegote bao Ate idhimu ine yakoa ureda kuga ate ya Wena adhimu yaku ya guwako oku udhirotu gata wa soko freshi kwedia magadha maku Ah, jigithia Dina account ya soko freshi na dide dede ya nayo ona ke Ini todo dure wari hasiri gigana de muwene kwa account yaku ya beri likuruta wera Oya adhimu yaku hiinye star 415 star 22 hash Urumerele metala tarere yaku kuonia wabereli ya kuwedia Hema, uguwene kule ya kuhigana Ati wauga star 415 star 22 hash No ya dehera mauduma ikiru wana diwe gushagura oriku Reushagura meni unabainya ereneo pay 100 shillings Ware kio gushagura ejirele yore dakurihana yo Usho kewa deke muigana wa besha iri yore dakuriha arene shirigi gana remue Usho kewe kire pini yaku Wetere kuhore roni agori weto gere Kuna kitu yao ni sinya kama kuenda kwa Wilpoda for chama. Moshi nayo. Moko kwa mpaka na yo chakula yake sinema. Welcome, welcome. Na sumeendele. Kwani ni siri gani ambayo tuambi Wilpoda? Siri yangu ni jikokoa. Mimi nilikuwa ninatumia makaya selling 100. Siku hizi natumia shilingi 50. Nina save shilingi 50. Inawaka chap chap na sikuna mosi. Jikokoa. Jiko la kisasa la makaa linalopika upesi na kupunguza gharama kwa 50%. Jikokoa. Lapatikana kwenye supermarket na mashirika ya kutoa mikopo kote nchini. Ni ndo wangu kile itagadho riafata ona kanaria ndiria ya kanitha. Nitukuria na getio utuhurire thimu namba 0701-819-929 Rianirina lia kanitha, kesha, crusade, onakana mutara tarawa kanitha Tulihagia shirigi gilie mwetu, wakahida gathi kumuhuaja Otugi Television, uyo ni mushie uoremi, wake viashara Gwataniro itu nawe tondu twarikanirire mwiroreri wa Otugi TV na ni mwirure wa komodai turitwaranaga ta thina ikinya kana ta gikwa na mukungugu
thank you muno muno we witikirite guikarathi ugatwirorera tukwaririe nawe ututhikiririe na MC kamete gaithi cia mwanya na cia gitio kuma kwi jamba ikuya kuma nyire itagu muiko wa Kamau ndagaithe kamuno aranjira gaithiria MC kamete na ndeto ciake ni iratuka na ni aratukenia ngaithagaithe kamuno wajiko wa nyoro kuma Juja gaithiria mutheru kamete yemi yemi mutheru kayoga thoreki hehe nire twari okuguna ndugathine nirio na ni marakuona na matiranje to eh na lo bangu ore kadothome yangu na unyoni charete nunga wainaina geithiria MC kamete mono mono ni aratukenia ndagithika mono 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 saimonganga salimia governor na mbumsho 2022 tutampatia kura ni Saimo wako Modai lakini niko baba dogo yeni waiwale wale amalenda ihoya leo huyu chwa lenda hale yeni haya magi wagasali abutumia adungu kana wa mahatha kana wa mahatha ni toa mugeithia twi na ndungu ona gutuika ndungu aramuonera ekisumu nikuari hongera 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 ndukana irire hu ndukana kagu karagita hunyo ndugwarutire mahatha anelare MC kama ene ni dare MC wa bora ira da merire mudu ona mukuhi omugu ona ritare gota kuona icio inato da kuira kwanja warai magaranga ni ni mwetha MC wa komoda iga idia gavana muno ni ana ni kuma thoita ndagaithe kamuno TV show the CEO tugi na ugeithiri antikoi shiko mso na Ryan na maikare mitambo ini ya utugi TV kabisa geithi nyige kore MC kamete ni Kamau wa guru kuma rwai Kamau wa Wanguru ndagaithe kamuno muno muno rachiko eo ni wake mani kutoka Roymen ta kugurire umugurire agurire akugurire ni wathoma wega ni akugu ni umugurire ka ni akugurire akugurire ziko wake mani na ni njui ona ni kwandikite SMS ingi ati tumacokerie ngatho ari othe maranyitanire nao makiumagaria maitu wao wake mani shukuru watu wote ambao walitushikiria wakati wa kusidikisha mama yetu mere wairimu waime niko kuu ni roime ni re kiserian okay kiserian niko guo the metabo no ni masokerio gatho muno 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 na mero ngai ya maririkane haya eni sms ni kata joy dimu MC wa komandai gaithia MC kamete no mwire ni eru hatani na tendera kabisa akere ngai ni wa gai wa utugi TV hello hello MC hello hello eh ndiraria na u uraria na domi mwana gatanga domi wa gatanga aria na MC kamete le gaithia mbothe MC kamete ndagaithe kamuno la dina kiga kimwe da kuria uria mureithe witu tare uige da kweru yo ikiri eh uita ya muziri eh ugitu akure iari eh ugire yo la pido wa komodo ya gire ya kana ugire ya tia me go go chokaria baba eh ya ida kwa go pala ko ko mito duriri eh ya ino ngiti atirio tondu muiduriri eh a je tinya mbihai oh Ndiyare mwagia likurali Mwadha ndi Ndeko mwoshokari ya TV ne MC kamitinu wake idio nehana nungari ya kura uwe kansela ni mutarani Daga idika muno Ya kuge idia muno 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 daga idika muno Idika ni muso na wainaina na nitora muona na mitambo E chonjo Kabisa Karaja wa Dora ila MC aju kire nari kole mwe Gagithie nario todu ninyonete mwiretu no ndionete gya gutwara Karaja nionete mundu no ndionete gya gutwara Eko ngai matuini Otugi TV hello Eh mwiyore Yo sio mwega Hello Hello ndiraria nao Hello ndiraria nao ndirakuigua Horia mugapo wa TV akurenda tuigua ne please Haya Otugi TV hello
Hello? Yes. Otugi TV. Eni, deralia nao. No aria na rere. Eh. Osi odungu wa korwai. Ate ate. Raiga atere rere. Eh. No aria na rere. Nagachari. Ate ate. Dek. Ona ngai no agirie tuu. Ye kisumu. Aria eh. Daiga atere rere. Eh. Dek kisumu neke murenda kureherwo. Oh, ndoro yenzi. Ate ogotorera yatu. Murehera to tatore niguo moiga. Ngai akwaijetie thogora nginya riu raunjia githumo. Eh pio. Eh. Eh. Na ndo acio maga kuigua he mundu muhonoku. Eh. Hello, Otugi TV. Otugi TV, hello. Ye jabo MC. Kabisa, how are you, sir? Ye good, you how? Mwena MC how? Dilari ya now? Osio ni Jega. Jega? Ye ni wa kivishoi. Jega wa kivishoi, ehe. Mwena hadole ya wapu wana kapiti. Mekai. Mekai. Ate ate emu dwara takigura ro tangimura ndo ndigukenda ugicokero nguo ri no hai biru no hai ugithia ikihagikuraga maundu ri maya utano yana go ne ngai kabisa oroge muringiriria ndangigura thank you Otugi TV hello hello Haya ukipiga asante sana tukali hanini hela tukahe na mweke Keti mwe haki aroria MC Kamete ati jikokoa iroima biashigana ne grida tu na magana manana na magana manana ne mwe haki uria Keti mwe haki oh. Aroge aye Nairobi aha Ruth Banjiko Njoroge kana nyina wai de metabo guku ni miaka muno ngigira MC Kamete na dali riko riri dali Ya gitugaithagia amenye na dangiaga siringi ngiri na tulambaga na manana Mwalimu oboleri kuriri na we na ready eni Otugi TV wa horathimu ogathimathima mugarambo matha ndungo kana malida wa mwalimu Sami Otugi TV hello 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 eh na ongea na nani Dilalia nao Uyu wangu radimu wake kuhulia mwa mwa TV ma tutigegua na please. Hello, Otugi TV, hello. Hello. Mwilele? Ie, nidela kwa igua. Mwaya mwono mwe hayo na MC Kamete. Mwono. Mwono turalia nao. Mwono kwa idea asipura ya gasi ye. Ya gasi ye? Hei. Ehe. Nani? Mwono mwia mwono TV yote. He. No, Otugi TV. Ah, nihega. Ni John wa Mkarao. John wa Mkarao. Eh, okay, tio ya MC Mwani, ah, neti, dek, no, no, wana yato, deka, deka, tu, kwa, deki, kanyama. Eh. Na, chou, nita, tum. Kile, kodo, kongi, ugyo, na, meke, kwe, fraide, na, wuku, kwa, tugi. Ome, na, mati, Canada, me, muta, abone, ma? O, na, mati, na, ma, wuku. Asante, thank you. Thank you. Kuma, Facebook, Boniface, Kuria, Njoroge, toi, ha, mwe, wuku, rari, kamae, gaidia, MC, kamete. Na, hende, kana, nwe, nyo, naka, kamae. Eh, ini ni hiuka gaku. Ni ulido ku. Asa to kigaitha ngi andu. Ona tata witwe kamae. Ehe. Tata witwe kamae na ni thia kumugeithia. Tata nyendete muno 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 muno. Wini kiti bogwa ni damugeithia muno athuri. Aya amikwekwe na muri abata muno MC Kamete ni wabata. Thank you. Ndake na muno. Haya. MC Kamete. Yo yo. Likore jiko kwa tomena ni grida tu na magana. Na magana banana. Na mudu agura. Eh. Asoke ahurire thimu. Eh. Iria egwe cross kidire we cross screen ni yake. Ehe. Ahura ajire ni agurite. Eh. Next week keri. Joe na baya ke ndimuhurire ajire ni agurite. Eh. Koya ndu angimugwanja. Makoro mari anana. Ndimaikie theini wa gikabu. Uri ari gasomo kana ritwa ryake ngamuheri korite tu. Eh. Eh jokera. Eh. Sokara riko ni riria ji kokoa wali gura ngiri 3800 Mhm. Ucoke na mbere kwa ndiko screen ni ya TV yaku egi ji kokoa uhure.
ujire na wagura riko ria jikokoa Joga ti muguri ndo no onene joga joga ne biyo nakiraba nakiraba Otugi TV hello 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 dilania nao kwa ta muirori salama sana giviri muthuri ucio ri mona mona daga ithe kababa ne varo aka ngumo ehe andi akuri athimu ndike nari kwa Edward ye ehe Na gake nale kubu tuke mwira ni nada igu mudhuri siya liyolo waka maeri Na amenya nivyo tu igete mwaka waka maeri naki nari Neguwa Yuko ndaki mea sasa wanzo niki kati mwge iziri ya Naomu nisema ni ya mafata ide Iye Naomu nisema ni yona koronogo kukua Otugi TV Iye ure Iye Nitaamu vikiriri ya yana tuka mwira ni na Asanti Na tafarira ya nyuto wira tutuara wira muno ori Thank you Na huku mwena haki na litu mweke ili ya broko muna tina jabe wetoga zeru Broko? Ege ina tuku mwega Asante SMS ino MC ni kata lere Eee Leu guli ya kiuli ya kinki Eni Gaidi nige kure MC kamete ne kama wawa Eo ne kudomete MC mwilele la gavana agolele shoshu waka heji kokoa Na gaidi ya meba ote a Macedonia district Eee Ama gaithia muno muno me basi othe ne susu ri kunde agurira susu wa kai so ne maitore mukuru wa district yakwa ini adi no si ne fatiri koriri nigetha ngai agaguteithia mahingana na waikia guoko ucomoke hau jeri wa ngatha e hau jeri wa ngatha no nginya ukorwe hau ura wa kundu gugwetwa wa wabiri ucio nake ni atogere wi hinda iraihu Nake ni kugura ni kugura ucio Otugi TV hello hello Okuwatam dinaria nao Wali kamau aka morwe boy Ati kamau yako Dengo kweta abo Gito abo Eh No Wala bejeri kamepele Abo horia moga kwa TV yako kamau ni tore igwa na tena horia moga kwa TV yako Ewo gisiria kamete mono oi. No mori atu dikanga kana kurukana no akihe. All right, thank you. Hi Muirore say hi to Mr. Kamete alikuwa MC kwa wedding ya Gudu Beliki ya Bu. Neni choroge wa mwalimu Karanja. Sio neni kwa one ni via ga MC. Na rumbo ndo horathi mori agaturia kiuria. Na dakarie mono. Ohoro ano. Please. Yes. Otugi TV hello. Hello, Otugi TV. Mwirore gaithia papa. Kana baba ndimwitaga baba. Na kiungano ni gia AIPCA. Ni Daniel Buru kuma kia Bururu. Kwina kiungano. No wa kiungano kia. Oh, no wa kiungano. Wo ni kiungano kiri. Na riga twari mushirika wao. Wa ki. MC wa komodai gaithia gavana muno ni arani kumathoita guku TV sio deshi kum sorry an maika ile meta boy ni Otugi TV mwana kwa mtu wa fata muno no huraga drum senda ya kanitha thank you mwana kwa na keho kinene muno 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 ona daga kunyandikira SMS gimwira aregere hau aregere hau tondu metrole tegu mundu ngigira muhiki na ndeti kwao eh Gaithi nyige kure MC kamethena ni arangenia ni Jacinta wa kuma Karatina. Eni. Yes. Dagaitheka muno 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 muno. Thank you. Haya. Muthenya waira. Hari undureke kire na niguma tinda magathiti ni muthenya wa umuthi. Niguma tinda usamiti rangi magathiti mothe. Ona ngenda cia kire social media. Facebook, Twitter, WhatsApp kodu kote. Ira Deputy President William Samuel Arapuruto Aroima Aroho Davari kuma Nairobi Aradi Omusi wa Kule wali mutongoria wa bururi wa Kenya Muritayu wira wa keri ugwitwo Daniel Torotich Arap Moi
adi arakinya mena CS witagwo Keter na maratugwo na maraikara mathameri thutha wa mathameri guthira marerwo president dagioneka ni amu muthenya mahinda macio president ni oima onane na dagitari wake riu ndeto heo nirehete kienji muti nirehete mawoni ngurani ngurani na gugatuika ati ni kugirio aragiririo na ni njama irari njole ni dharau arekirwo na uhoro ucio ni urehete maundu maingi muno muno weta MC kamite na mundu wano na maingi na mundu wendete thayo mundu wana nehero ngahiha kahoreria uhoro ucio we woni waku uragwona atia thank you muno mwiriro wako muthai ngukwirira haha koro matirari agwitikirio na koro matirendaga kumuona na koro matirendagwo ki matingirakirire ngiti kogu magirereirwo ngiti ni ni murwaru na matingeta kumuona nikio maraingirire na maraingira nginya maraheo gya kuria na gya kunywa Daniel Arap Moi ni akinyetie miaka ya itharire ugakora ni muibuikai niki ni miaka Mwono anawutia miaka 70 arorete uguite no ukore doi mondo na mwatiga mwathekania ugicoka kuma uria mwatungara nake kuria tiri niki muiru ri ndakora mami atekuigua niki tugakeria nake ni miaka miaka niri irungo kwoguo tokoro irurira hiuhirwo ona hetwo giathi iru ria mutheri ona hetu giathi na giathi kia miaka itu tawe konde na miaka 70 na nituko gomanaga guku nundire na nenda na diundu na dabi ni on maka on marika maka maru nitwage ni kurora miaka eria ina muthuri ucio ni igana na na miaka eria twinayo miaka eria enayo ona no mathie gutungana nake wone tweherio tv ni urimwe to ni anyitwo ni guturwo ni mutwe na to tutikemia kirio ni mutwe ri maithori magaitikani kurio ni mutwe ri tuone tari thara ucie kathia muthuri ucio ni twage kuiganira noguo kureri tondu ko we tharau irekagwo ndangira ingirite niä ndingä ingärire ngäti ä rä a korogwo gå tuä kä te ndikaingäre koguo kå ingä ra harä a gå tuä ka mä tambo nä yagwa no rä rä MC kamä tä DP nä må ndå må nene retired president nä må ndå må nene nä kä kä ngä tå ma mamuohithie nyeki mathaa merä makä menyaga ndekå mwona maragä te kå mwä ra tene nä kä må rimå ndå rä må ndå må nene Morimo ndore mundu munene utorwa mundu na murimo ndore mundu munene riwe ha ngwa na kaiji tugigatia to ungenda twike atia tau turari ugwo ni wangaga tharari ungenda twike atia miti hau he ndurathire na mbere kiuria kiu ni urakiuna tarekanyambe gure mundu gutu muiruri he haria mari makiheana giathi nigethathi kuratuika dahetu giathi DP acha orwa thirikari tikane andu marainirira ri munene ndangiuka gwakwa ukuma president uke vice uke mundu gwitwa MP kuthire mundu ngiuma kundu gwimirire mundu ni ndugu ndugu riku ndakirwo ni murwaru kwina thina uriku to ndugu to ndigi ukira ite gutinda ngikihura thimu tondu kiri murata wakwa njuke nguona na werwo ndina thina wa maru thina wiku na heda gitari unyonaga na tondu twi ndugu ndaga gukuona niki Ndina kila dagitari lale kwa hiyo ha. Dagitari tari kuna muda nya mugima. Oh. Dagitari. Dagitari me wadho. Ha malo wagane ne me wadho. Wee. Dagitari. Tala ke kuwa na muhirole. He mudhuru wa heire. Dio goi geri ya teroga noro uwe. He mudhuru wa heire. Na muita kwa gui. Gui. Ahe gui hile. Wake. Ake jira no dikeriye muno. He dagitari wethode ka ngunyi riku tigata maide cige muthuri wita ko kahungura acha eta go ah taraka dio kora ni riku ah mwashibu kahungura acha kare ya hecho nenya kwanya he ngenda ko ya mutumia ngionera mugurukira to ya uthe ende ka njurage mwashibu ra ngaite ka bora bora mwashibu kahungura leo uri wa ho ya jeri atiriri na ni ngoku he namba ya ngui no dagitari wayo na yonagwo o kiumia maya meri ndiamuririe mbeca cigana ndakangire ĩndakoneta itarĩ mbeca no nderaga mwathani ĩno ĩrĩkĩra ngĩtirĩ
Ria kenya gedi hau eto irio ne dawa si amenyo na si vitamini na tire ya rwara ikweta si akenya na ya kwadere ya rwara e dagitari wanahorera ole wake oje wane bila gweda ukure hena riri dagitari ya wonaga magithondeka andu aya anene ni mari mawatho mao ona no wiwondu kumuona biukanirwa athi Nairobi hospital Muru waru na wagi kumuona tayange uhuraga thimu niki no kirundu kumuona wiragwo niki na Kenyatta he matha one na mibira turamuonera hau na na Nairobi hospital wiragwo tiga kumuona ginyo nake ndiga ndu kumuona andu ngigira kugu ndenda kugatirira muiru tiga ndu marenda kuhurana na ndeto ino na kumiciarithia tondu bururi uyu thukithio ni guciarithia ndeto uria itari ona to go mwene kumuona ndari na ru muraria Ona nega nerie tondre wire imba kuwa dire madiko. Kogo nola ini ya sejirie. Wega wa munene ne hau. Ai mire kuri agisejira ini. Ere ya tondre ya nero mu thenyere megu thi makana nerere. Ni ngeto kandika iriku. Kogo we MC kamete do na thina ngoro. No fori ya toki marakinegena na teti muno. Meguwa nega ne bara iubikito ya 2022. Meguwa akura tuika ni muru wa nyayo. Uragiririe Ruto oneite. Mwiruri tukisemania na to tukenanagira muno ri ya tugacemania nawe wage ndakugeithika nyone ndurai na mukawega ri nikigia tumadehe bara ne tahero ndugundugundete ndaraga kwamba gukire nikindicirie ngona mwiruri ugwageithika rimwe ni mahitania na mama ne kuri arari wira ni aragire kuri ho mweri nya nari hagunya ni kugu wina stress tondu nacio nyumba no igwetereire maundu maku ni magwetereire ndathukuna ni weno ruda ni kigiatuma hiukirwo na ihenya riu na ndatangatha uru waku itanamba gwiciria ngeithici ciarikira niki na tugwirigagirwo ni turi haraka iyo ya guciarithia undu ona utari guo no korwo twarikira mwiru ni gutingigia mbara Koru weno ne bara ironererio ironererio ku karaisi araruga maringi kugo MC kamete urada gutwira tutige kuthigia bura tutongite matuguta uhoro hano guo na gutire undu ona wathumuni muiruri ungijira wagire kungeithia ni tondu uma kundu wacoria kiria waikirio ruhua ri kana uma na ngairi uhoro ukimo riku thank you goko ne kwa Utugi TV gatho cia mwanya ni gwitikira gwikarani hamwe na ithwe na ni wega muno ni gukorwo utwaranite na ithwe ikinya gwa ikinya ni tugucoka na ni ngwenda tugicoka kiuria ogiothe kia muhirega uriku ungienda kuria MC kamiti umurie ni he kiuria ndimubangiire ni twendirwo mundu wothe wina uhoti ongerere kamiti anongerera kamiti egutwira atia kamiti njohire ni ingihite muno kana ni athirathirire kamiti no urarihia magongona kamiti ukaritayari gutuika MC kamiti no kwa Utugi TV kando cia mwanya njetagwo mwiruri wakwa muthai na njambeno ya kuma tuita itagwo MC Samuel Kamiti Wainaina. We will be back after the break. Bishop Ernest Karaja wa Eagle Life International Church Kenyatta Road ni arakumenyithia mutaratara wa mahoya tao Jumapili ciothe kwambiriria thaa 2 cia rucini nginya thaa 4 ni worship service Bible study kwambiriria thaa 4 nginya thaa 4 na nuthu nayo praise and worship ni thaa 4 na nuthu nginya thaa 5 cia rucini Main service yambagiriria thaa 5 nginya thaa 6 na dakika 45 cia miaraho Mahoya magatagati wa kiumia ni tao Intercessory meetings ni Jumatatu thaa 11 na nuthu cia hwaine nginya thinashara na nuthu cia hwaine na kwa gatatu ni mahoya ma mataro kwambiriria thaa 4 cia rucini nginya thaa 9 cia miaraho wakana ni women fellowship kwambiriria thaa 10 cia hwaine nginya thaa 11 na nuthu cia hwaine Kenyatta Road stage ya kwa mahoa kungethanira na Juja City Mall kwa uhoro makiria hura thimu iyo e screen ni yaku Isaia mirongo ena mwali wa mirongo etatu na imwe yugaga atiri no riri aria mehokete mwathani ni marigiaga na hinya mweru mariumbukaga na mathagu o ta rwige mahanyukage matekunoga
na mathiage na magoro matekuigua ta matari na hinya. Pastor Chris Baraza wa Winners Fellowship Ministry anakualika kwa maombi ya katikati mwa wiki. Ni kila siku za Jumanne na Alhamisi kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni. Huduma za Jumapili ni kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana. Kanisa letu liko Ruiru Bypass, karibu na shule ya sekondari ya Ruiru Star. Johana 5 mstari wa 17. Yesu akawaambia, "Baba yangu anafanya mema siku zote. Mimi pia sina budi kufanya mema." Nyote mwakaribishwa. Kwa maombi na habari zaidi, pigia Pastor Chris Baraza kwa nambari 0722418270. Pastor Lawrence Defi wa Wonders Tabernacle Church, Destiny Liberation City Utawala, nera kumenyithia mutaratara wa kanitha tau. Sunday Liberation Service ni Jumapili tha 3:30 cia rucini nginya tha 7 cia miaraho. Mahoya ma mataro ni yo wa gatatu tha 4 cia rucini nginya tha 8 cia miaraho. Nayo Dominion Service ikambiriria tha 11 cia hwaini nginya thinacara na nuthu cia hwaini. Kanitha witu wika Joy Building, Benedicta Stage, mita 50 kuma Tumaini Supermarkets. Kwa uhoro makiria, araniria na Pastor Lawrence kugerera thimu iyo screen ine yaku. Inyuothe muri anyite ugeni. Ni undu wa gwikira itangatho ria fata ona kana rianirira ria kanitha. Nitugukuria na gitio utuhurire thimu namba 0701-819-929. Rianirira ria kanitha, Kesha, Crusade, ona kana mutaratara wa kanitha, tulihagia shiringi 1,000 tu wa kahinda ga thikũ 7. Otugi Television, uyu ni mucii wa urimi wa kibiashara. Wewe ni mkulima wa viazi na unatafuta mbegu za hali ya juu na zilizothibitishwa? Agrico East Africa Limited ni kampuni ya uzalishaji mbegu zenye rutuba ya juu humu nchini. Tuko na mbegu aina nyingi tofauti ya viazi na tumeidhinishwa na KEFIS kuzalisha na kusambaza mbegu hizo kwa wakulima kote nchini. Mbegu zetu zina uwezo wa kuhimili magonjwa. Tupigie simu leo kupitia 0722206179 ama 0741788380 na uagize mbegu za viazi. Say potato, say agrico. Otugi TV manyitanine na soko freshi ni makorobwete we mulimi uletha thoko ya boga, nyanya, magetha mothe ma mugunda, mahiotabulika na thungura urabatara kuriha 1,000 tu utagathithirio kirio redia TV ni ya Otugi. Ningi wandikirwo mandiko ma kirio redia gicicio-ini ni scrolling text. Kwa uhuru makiria hura na beuru na TV ni yaku tiga guthinika ringi uriokwendia magetha maku. Daneka kiarogo rege ne kuvane kidole na ni thank you very very much madhane mega leu na tabarira no idiete wega inyitete dinga kutugurira thimu ne ngoya thimu cia mbere ithano cia andu aria megwitikira kurumirira mawatho na mitaratara. Tafadhali wa hura thimu uhuria mugambo wa TV yaku nigetha tuiguane tafadhali. Na wahura ndukarie muno nigetha uhe mundu ungi mweke nake aranirie kana ageithanie tafadhali. Namba yetu ya thimu ni 0780-819929. 0780-819929. SMS ni 2294. Otugi TV, hello. Mwilo wako mabaisi. Yusio mwega.
boyo tako vedu hako mikoi ndike gaibia msi kamete muno na yede ka muno bwana vedua Eh, Nyokavi kanyoro kiabu. Nyokavi wa kanyoro. Mamua unereka kuhuruka. Tothondeka kiabu thibitari. Wabata muno riu mwithitu ucio wake kiabu. Na ni mwega muno Ngai amurathime na ageithike muno. Otugi TV, hello. Hello. Hello, ndiraria nau. Ndirari no asira wa Gitugi. Eh, hello. Hello. Hello, ndiraria nao. Oneke maliku magitobo ii. Eh, Kamau. Eke mani. Oke, maliku magitobo. Eke maliku magitobo ii. Eh, negara kumegia MC kamese. Daga ide kamuno. Ndimu ira, so uomuno. Asante sana. Ndazo uomuno ii. Eh. Agi ya do ya komola ina su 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 jari ke mani. Thank you. Kita ni kita boyo the A na B na mugi no tuku muega na gaya muradi me muno. Hi MC and MC Kamete. Show ya ni eco top na ina tu jazz. Thanks. Nature biwa kiawa. Sami kiawa musoka mose na son koku matoita. No marriage kokoa. Enyewe ne ratigia. Kabisa. Na hau haji kokoa wele Kamete a deheneri ko. Na giri dhatu adehire na igu mutumira oroleu ni mama tede. Atetea? Uwira Kamete adehire liko. Na giri dhatu.
Niko mutumira. Eh. Andehire 800. Eh. Ni mama Teddy. Ni andumire. Eh, ari ari andumire. Ya mundu wa Wanjiru ni Gerard wakwa wa Jeri Tuita. Ndagithika muno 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 muno. Ndagithika. Muno. Wa Jeri wa Gitau kana wa Nduta. Wa Gwitu. Eh, ni bodai Syria. Eh. Zamani kulikuwa hivyo mvua ni ya jahe sisi ndio tumeharibu nature. Mwadhani to gwekatia. Neke twa thukirie. Ati mbura ndira mena. Eh, yoro. Gote mami timuno. Gotire miko kwena mete riu tiga riu. Ona ndio tena tureragwo ungithika mundu mugathika mete mukahanda mete tano. Tau gwanyu ungihanda ku. Ikihurite mete. Eh. Yeni. Mugo wakagwa. Eh. Ne kugithia muno. Mwanaka wa bata muno ni arari ni umuri ya turerahira mwanake wina ndingiri gwitu niguo turahoya ngai amuige wega na amuhe wira mwega ni amwe twirigiriire gukaria mohiki ni ma utigo guraoria ngathi ritayari hayake uria njoririo awe watibiubio ero rarihie goro muno nyiri urare mbaremo MC kamete ni ndirakwariria na nitumuriketo ni TV oo anaguo ndoto je tigana akiremo ane mundo aiga kora de digana anaguo no agotheria aratheria ni mwago waingira wajuguna kana wawakanio ni akugeithia muno akoragwo ruiru no ni wangiduri I ndageithe ka muno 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 Esther W Kavogo geithiria MC kamete na murehindwe ngimago kana chairman chege na chairman chege yini tuoka nake haha arerie ki todo oye kwenda biblia se ah oh pero ngoko na rogama adrie gutia kaya sia sesi Zakare Maina tavalira nejega na ni gatho muno ni tondu uria muratutwarithia wega na muiko ni kugeta tugaithania nyire acoka ora riu ni agutwirania kwenda tuhithia ndwa kwa nyire tondu nake ni kwenda ndwa nyire akiruguo TV na MC hadu majira atatu ati kuria uma madiko ni umendire meroragire television ni otugi muno muno na kuma ndingi muno thank you kuma ndingi na ni waero na makendeka message ningi u tondu ni kuma guke muiruri ukonkwe madiko mokaguo ni kuma guke kundu ku na ni kwagira muno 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 na reke ndimwire mundu arathimagwo na wira wake ndu twinawe tukoragwo twi ma MC na gutie kundu tutangithie bururi wa Kenya kogu na riri urona gwito tumite tukaharuka na kianda tikwenda to turathimirwo utungata uriku ona riu tureyo na TV tikwenda ni kurathimwo na ngai eho muno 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 akirigwo ini ucio ndi kwa maiko uikimuna na muno eh twenyaga ah oro amurehere ndakurire tikuria turehaga MC kamete no ageithio ni Brian Dagaje kamuno wagasie. Juna kende ari amaguwagira. Nuri waigwa kugwira. Mono imeduku ahige buraide ade kokana. Uyu agire mwana ngagucongeria ngai ngatho. Ugwo burayo ni kugwira. Na ni aratira kanitha muno. Riu no uriguo mundu to ni ati ari kwagireire. Ano kathomaga Nairobi. Oh! Ndiramurithi kana I ndaiguite ni eguthamai. Yeka ni akiri muthamu no ngai amuteithie muno ni egutira wiki igire ngamwaga tucoke jikokoa tucoka kwi jikokoa joki wake muhuka na mirika aranjira wire kamiti akweri kuria jikokoa agerere habari onie bro wake muhu nigeta ona kwa bari kugie mariko ma jikokoa na mure matire na goro ndekuwe nyonie bro wao iwangura ri aho rengi tituho o demo twa akura district ya nyunire daliko o e tarira mwasemania ri makanywa gasai makanywa gasai wakiro urigure aho tu miri karo igatirire mwalimu wa githunguri primary ukirigura ri ugerere kwa bali wonie bro wake mu ai wake muhu nigetha ona kwa bali kugie mariko maziko kwa likori riringi wa MC kamiti ni tondu wa mundu ria gukanda ici utekuigwita tukimwira mawega mariko riri likori ire nona nade mhm nona nade ah ndi kore abata muno ri ndi bona muno reti ngiumana sasa na reti ngithukia ona koroni kapeti mhm na wega wari muno makiria MC ona kana tari wainaina angiuka athakite ningena ni tie na soniku okay huti haha ndi uhaga na nja sasa a
lesoka giorugale wote na thini kogwo tuli hindi ukona mundu ena kirema akwire ndirasinirwo koria jikokoa liko lele mawega ni maingi gukira mauru onda lele kwenda lele wangethe wangethe tondu hanie taramira ndukaini ri hanie taramira ndukaini tondu athie rosine ri no ko tukuri ni ni ekwenda wangethe na wanaumi wa joroge iwana na wanaumi wa joroge wa ngundu onde na wakibu wa jajiba aya ndukothe amuthembo na wakase na wahana wakase na kenera bireri na pasta kamau adu amuthembo ri mekwenda liko ririku riri joke jere mutumia wa ndungu wa jamangu riri ni kugura tondu ena mukawa wa vata muno na ni waranyuo na siru weho siru weho na ni arahonokire siru weho ngai ni okaga atende siru arahonokire kan ngai ni okaga wa ngai arahonokire kan ni ni waidi ungona tumia mena miaka ite makirira onaje kwa ngai vatuine onari isiru ni ni agure riko riri agure riko riri na ni ho anake aria othe agwitu Aleo de maro iruo ne gava na waititu. Nigetha ma rosine mare ya gaitube hake. Na sai na mugate. Makaheo wiro riku. Muthenya makare ya matumbo na ngima. Atane na karora muno. Matheragia barabara ku matheragia barabara. Aleo de mara nyuaga njohi ri. Ri mara nyuo sai na itube uguo uguo ni siro uhetwo jukumu yo. Wito guwethe. Ite duwa kena ne muadhani. Nima. Karaho no kaneke. Kumu. Atare ngai kumu eveva. Kagweta matura matada toka mete mario kweda madhi koma ya maguru. Matura matada to maria muno. Nejwe rasie. Eee. Nwane kamo hiki. Muno. Kuhu ni ukwe dali koli ili. Eee. Ado rasie magule. Muno. Ehe. Na dubeli. Na dubeli. Kuhu. Na dubeli li kule ajiko koa. Eee. Kugiritha tu na magana manana. Veka. Deka yote hadu ya ruma ya mananadi. Eee. Kule ajiko koa girida tu na magana manana na dokari heko. Goro gukira uguo makogeni makogeni eni kuya my brother waitha kakoragwo mena mutumia wake na si kamete kakoragwo makogeni eni na no kuweka dakita go Joshua wairia kusha maneno magore likore liko riri riri eni ne to kweta kamete me kugwetete kikuyu na kamete kikuyu ishe ne mekugula eh magore liko riri ria jikokoa tondu ona rutani mutumia wa waide arathi likore riri niriega muno muno Atestaburu mumwarimu tonginya kwesa ina damos. Ohoro anoguo. Maroka na liko ya jikokoa. Turega kumucerera ringi ngaci eko ne mirira. Ta kore ale ne ne tokenyire cai. Ne tokenyire cai ne ne tore tige bila makala mali hau. Andu aria nao mokite Nairobi na matiri gite gicagi MC kamitiri. Ona makiguragira aciari ao mirengeti ni undu wa hehori. Magure murengeti na cakirira yake. Ya rikuriri. Riri murengeti ri ni mwega muno no utuku niguo no ni mathare aciari aya mena miaka ino atano ima haha ri lugare ndukoragwo murengeti ni umanagia na uma gukwa gathie ki murengeti ni ni undu aigathondeka lugare ni ikaraga ihinda iraihu muno ri ta mutumia mukuru aigathondeka lugare ni ikaraga muno ni arutanie na lugare methaini koguo mwada muwe to magreti nyasania nyago ya mamu wao agurire wa ndungu ni agurire wa ndungu liko riri Jonde fu foro wake fu. Kwajo sio. Kwajo foro. Agure liko riri. Eh. Atwalire. Na wanyike wasonga. Ni agure nyina liko riri. Ni agure mamua liko riri. Eh. Dongo wake ngara nena lebatara. Dongo eh dongo wake ngara ni agure ni Steve. Agure ni Steve. Steve wa dongo wake ngara. Muthuri ucio naka Steve ni mundu wa vata muno. Akona biashara nyingi muno. Ni agure mamua na baba wao. Liko riri ni amatwarire ta mamu wao ekwenda kuhuruka umetha ini ri ni atware liko riri ku ni atware liko riri na ningi muno nyina kinyajui wa joroge ri onake mamu wa wendenderu ehe amutware liko riri ku na ni wabata muno mutumi ucio na ni wabata ni abatie de na ni nema nema na ni mukuri ndo cia kuria muno no ni abatie liko riri atware liko riri eni he mutumi ongi wendete aciari yake muno na ni endete television ni itu muno etagwo wa muhia wa mutumu
Onake agora riko ni re. Nake ni agora riko ri ri. Wamuya wa mutungu. Good. Eni. Ria jikokoa. Eni. Kauga pesa ni grida to. Na magana manana. Na magana manana. Eni. Na angikorwo he mutumia wana heteria muturi wake. Mm. Akiura. Mm. Na daigatitu. Mm. Na noende gucoka. Uhoro wa noguo. Agure. Riko ri ri. Acoke na rio. Na ihenya. Ni akorio kiuri. Acha. Mundo ni atwaraga indo imwe cia gwithethanira muiru ri. Mundo ni atwaraga kindu kimwe cia gwithethana. Ya gwithethanira. Ya kwihakanirira. Mutwaraga nya mutagako nengera mami wanyu. Na utige miario mingi. Wanjiro wa MC wa muiru ri arauga ona MC kamete agure riko riri ari abatie ruguru. Ai kwa maito wa mutumia andu nao maririkanagia maundu mundu atauma namo ri ni ma ni monanie ri nyina wa muthoni mutumia wakwa ri hari atobataga ri ikahe naivasa ni naivasa ni kwenda kwambatio riko riri na mwiru ri guoko gukuraikia andu aya nana ri maito ni ekuheo riko riri to no ngumugurira yo kumugurira no ngumugurira e ema ito abata mudu jariira mutumia haya na mutumia wakirathimo uku kuma nayo guku atumia ne nguraga neri ku mutumia ohikagio indo mukoranu ku mutumia ngihikia gwaku ohare no hare no hare urari na ngombe itho ciendie ciothe mugondo ugiria wagaria guthukuma utikanya na he mutumia ngihikia wabiririe kuyaka Ido siapa dia koyaga? Uma dah ikhya mudoni. Hey, hata rengai. Kau ni kono tu kuapati. Ni kono tu kuapati ane horo. Kau tu tak kuapati ane ni? Neki, neki. Kau ni ane Uma mulu lah orang nunggu siapa dia siapa dia koyaga. MC kamete no agethio ni wanjiro wa mugo junior kana wanjiro wa babake eta mwalimu ndageine ka muno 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 ni kuri riri onake ni kurigura eni agurire wa gaceru uhora no gu agurire wa boro ni geta mauka kunyo gacai gwake ri eni utire do kuisha maneno riu riko ri ajiko kwa mundu utangigura angigwatia ki utire keturi dikanya tugatiria tatatu magure riko ri ajiko kwa ni ndaririkania reverend Danikani Mwangi Kibiru riko ri ajiko kwa iwe ni ndaririkania muhia Mutukateri mu haruiru waruiru yagure riko riri he fatha ukora turirikania gure riko kundu kundu wana thi ni ndi aingi muno ta wandenderu ri ni murata wakwa muno onako wa ICK na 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 turirikania ngwa idi idi ni witagwo mwalimu Jackie mwalimu Jackie arakire batara riri no no mwalimu Jackie arakire batara riko riri muno ni Wasira wage tugitiga kuga wange cianengero riko ni kugururira guru. Eh ni kuguru. Arasira tere kuhe. Eh wange si. Ni kuguru. Na ne ithatu na manana beso na cio nini ni kidenge mwere ekira. Kimwe tu. Eh ni kimwe tu. Haya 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 haya. Ah Ni mando kito kulika ni agure riko riri kamiti. Eh ni aingi. Ni aingi muno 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 muno. Rucio bi uhiki ku. Ona kwa maiko. Wow now. Tutiria siari makiheana uriri eti theruri tiguo aciaria yakwa maikori kama tangi na rothe mareka mohikiru ucio ri kai matangi gura iriko riri makaheana tiguo ini na ri na rajikinya gukirori na ri na rai gukirori ri na ri mekuwe na ri mukuwe na MC kamete on that note ne kwendo taria nake he ciugo dirikanaga wa gwitire uhiki dari ati ni wega anake o mundu ati hari handu wetitu hego no waheanite na ni kwendo ruheane haha ati had kundu wetitu mwanake mahitanitie na mutumia mutumia koiga arenda guthie na kabye kuruta indo ati muthuri atigiro ona ki e atare kanyamu muirure reke nguire ithe ndure muthukumi kana wigete thimu ndere no ithe ndure muthukumi bese nya cio the thukumaga uthukumaga na mutumia agwitia kindu no ango kimumaga Tha mutumia besa iyo muneyaga mbaweko maria eka gwaku tungeria matametha ini ngima ri gwaku ri ungeria makiria werega kugura ri niki werega kugura na gwaku kuhano u wangu kuhano tiwe tiwe wewe na indo imwe ne gukora drama kila muthenya umwe njereta gwaku ndakora mugeka irathirira uranjerire nduwi riu tiga acio the rahe
acio the ru raherugano rwao ngona ngona the muiruri thina uri ucokete na nie gwakwa ni undu wa kuona ku ndari nie gwakwa ne ndwe kigurwo no ngijanjetio kanyamu na ingikora ingurera dietetio ndigukira bujo ta muhonokie tonde ke muhonokie no no nguria kio kiuria ni agirire jikie ngiri Nigana mutumia wakwa tunge kahitania ri. Na nigi ukaga githa. Angegeta thuri akwao na ibasa ri. Na ni njite agutu ri. Ndigitige thoni. Tonda makire muno muiru ri thiete ngetwo ni mwanake. Ni ndetitwo mwana wa mwanake. Ene tiru mwana wa mwanake ri. Indo ikiambiriria kurutwo. Na mutumia akiuga. Akiuga kiria nguruta nyumba ino gitari giakwa. Uge hau muthuri undikaru. Dikarute. Ni ndathinire ni urini. Ti urini. Yeni. Bodoro itiane niriye niri andoniriye niri umetie na thini ngikora mwana kero anjitite ngimatoka ginyoriri ginyoriri ni wake akinjira ini wake agurite na kia na kiama mwana kesho dari kindu atigirwo kwoguo ginya nyumbe mutumire cio mwirire ino dikuhuranga tondu kae gwa gukoma no ni we nyumbe no uri atagurire Gikemenya tiriri mundu umenye kathia ukuma ndio muiruri ungikenda wega kindu kiaguru gwaku ikiangiri nigetha ngigitwa kuma na gokamwira no tutirie ithanwa tweturane endi rikorere hakire ngiri yakwa na tondirenda mbesa ri na we ndurenda mbesa ri nigitungika no twahuranie rikoririku uhoro wa noguo muiruri kamitoria kamitekana niyo we masile queens ni rome kana wajiku heka rugano kangi tukuririkanetio ni pato twagwetire hindi ringi no tutiakaheanire na ni ndakuringire na ni ndaririkana ati mwiritu wagwetete kiabu uthio tuike mc wake no prewedding yake akia kuigania pesa agiciria ndugathie tondu family yao yamwirire kamite guku ndangiuka pesa itio kamite ndakigota ri pesa ndaririkana mwiru ma proof from haya ndenda gucokia mandiko-ini muiruri to ndakwirie kiheo giki ri kiheo giki tuhetwo ni mwathani giki ti gia guthomera aca ti guthomera twikora twikaga atia na riria ndamenyire wina kiheo giki no gukwira ndakwirie uhute wira no kibuta wira tondu giki kiheo giathura mawira tondu ungiandikwo wira uria twandikagwo tiga wa muthemba ungiandikwo wira ungi hindi urabatarania wira uyu naguo niguo ukoragwo ukibatarania wira uriku muiruri ngai ni atugeragia muno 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 kiheo giki kiheo kiheanagwo ni ngai ngai ni atugeragia ni uno ndu nduraga hoyaga ngai iheo ici ciothe aturia ngeragia noguo ngeragia kindu hoyaga ni matikana semanie na ngoma murie kana ni anjiriga ni thaithaga ngai muno ndakana ndakana gutikana kinya ihinda riu ria kuria ni urona ngai macemanitie na ngoma akamurie atiriri ni wiriga ndungata yakwa itagwo kamiti ngathirira hau atia atia ini kayubu athira niki ayubu athira ni kuria kuria kiriku ngwenda gucokeria atiriri ngai ni atugera ni atugeragia Mwiruri ni daheo wira munene muno wa MC. Niguo. Kiabu. Kiabu. Daheo wira munene muno ri. Na tukirihania. Tukurihania. Ngwira niki tukiguana. Ikurikanira. Kiheo giki ndungiriha. Giki ndungihota kuriha. Nie riria twarikanire ri. Kunina wiki igiri ri. Akihurira. Mweri. Akihurira thimu. Akijia MC kamiti wiku. Ndikuna. No uke tucemanie haria twari. Ngimwira ii. Ni ndagitengerire muno. Tode siriria ne deposit ndireka atia ne ndadari ndio gakara kwari ona gatoga ni kwambata irima ciothe cia ngoi kamiti ienya ihenya na reke nguone ria ndakinyire ngikora mena muthuri wake ucio maragurana nake kiugo kiria anjirie kinene anjirie ati thengiu muno to family itu ni kwendete muno na komiti ni kwendete muno no he undu urahitanire pre wedding itu ndinoku
Yutumi kiria kina tumire ginyaria mangoni matino ka tutio. Leo tuaga ukwira atiriri. Twataraniria na kanya mukaria turonire ri. Turagayanirie tura tukuruga irio nuthu, undaciragena ni mekune nuthu. E akigayania. Akinya hari ni akinjira atiriri. Wewe umure urambire kwehera. We umure urambire kwehera. Ni tondu we no wehere, he mundu waitura ugeka atia ukarugamirira. Nie ndahonoka tene muiruri na ni njui James ya Ngai na maundu maingi na maundu maingi na maundu maingi ngikira uguo ngeigua roho anjira atiriri kamiti itikira gugathie guku utari ona thumuni ukuriho niguo ngimwira mwari wa ithe witu ndirenda kuririra kiandaini kiu giaku no ni MC wo hikiwa waku na ndire kindu ona kimwe ngenda ona thumuni dikenda ko uto ni wenda bukiru ni wa bukire na ndaya ri akwa ni yaigire ni ngo ngo digutharia ni digutharia digutharia na ngimwana ni ngoka na reke ngure muiru ri ni ndarokete tene akinukari athiera ari a committee ya terawie no egukari akiwe kirimu muno inyi muri akigu mugathie na andu kamiti onge ngutuhu MC ni ku meraga andu akimira tsamo na kitu mana kindi buyo ko ku mudu mu hokeku na ku mudu tangitirie mudu wire ni wa MC na ku mudu wi mathaa take ni kamiti akiro e ku kungi no guku changi uka la kai tu mudu wa roka dia o ye tu agwete wa musiri aoka ku ikatia muiru ndaro ketete ne muno o ikristu ndaro ketete ne todia kuria ngari irage merio ria ndathe cire ngari hau ngihinga cicio Ewe matirame ya noo, ewe mare ya alia, ewe olia MC vito ni ya kinya, ewe olia wako alia toho, ayoka. Oka ali, neguda haro kiri yege sisio. Gemera gaide kai, make joli ya iya, MC kamete o kiri ele, jokire tene tondole ele, nyuma gari ya keli, ele neyo ya bere ile, ya kwa ya kinya. He, maki ura di mkwe mohiki, maki mwande mayo kamete, akinyi lete. Tene. Na kekwile, mudu kwetuo, umuiruro wako madhai. Ugitikira kuigua uge wa Ngai ugitikira kuigua uge wa ki wa Ngai full stop woku nge Ngai ni wogutwaraga woku nge ni wogwekaga atia leke nguire ni ndonire favor itari ndona ndaragiria andu ari othe matirite pre wedding ri matirite nigetha nyoneke nii tuheo giki Ngai ahete ndiigite atia nakio Ngai endaga ndire tu ko ni ndatirire igongona riu Niyo na ndoge jiguaga. Ni nge muno tukoretwo na ma MC na ndumaiguaga. Ni ndoge jiguaga. Kwoguo ni ndu wa viva ya mwatha ndaragito ngai gokiriria iti. Reke ngwira muiru ri. Ndera gwatiriri hwaini thiuke nyuaga beturu. Thiuke nyuaga beturu. Thiuke nyuaga beturu. Thiuke igikira iria twaretie thiuke nyuaga beturu thiuke. Ndathie gwakwa ndacitandai uguo ndatarangira ii mwatha ni kuri ngai. Thutha wa kiumia yuyu muiki. Akinjira o haria. Wasemanite oh ha tugithie tugisemani ario the matter the pre wedding mabu ikiye besa bahaza mudumio yakenga bia bahaza kangwe dikweta niyo tu gatore ndara dimiro iki waku dikweta kindu ngi akinjira na niyo ndara dimiro oiki ogaku ya besa iki ogaku kire twari kanire no ndirire maithori ngimwe handu kirihe nokuti mundu kirire ti mundu thire thendi Kibwa do kirere ya ngeciomba muhuko muiruri kumia hindiyo nikinjiraga mundu nie ndihagia mundu kuringana na uri arathimitu no iko ndurathimitu muiruri tugite no turithia mabata mau tondu nikuo Ngai atuma turugame stand ya Ngai twarugama nayo Ngai agatutheremia ini ngeithiria guka kamite muno no mwire turiruga oima studio na turehere riko ya jiko koa turuge na riu riu dina kimenya nucio wa gwita guka ni ciana ciakwa haya ni juria wa mama Grace kana wa Mpesa kuma doita geithiria guka kamete muno no muri turiruga oima studio oh na turehere jiko koa ucio ni kugura angire thitari itheru Mpesa juria a juria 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 na kene mundu tuthukete kiundu mundu tuthukete kiundu kiramaki andu tondu Juria na kene ni aroka na mathako na ni mundu ini ini na ndukumurega guku akiri mundu na mathako na ndoroneka
ini kama kato dulu ni mudu wina kihewe lakia dia kukiaria hii ona lakia dia kukiaria hii no mwiretu hii ni akore diyo dakwena dugata ya mwaza dukale kereye mwiretu ena kiheo na wajeli wa Edwin magure jikokoa yesu ni mekugura wagadu wajeli wa Edwin magure jikokoa wagadu nendi koni ito na kawajeli no waidi ono waidi haya mwanko matu gaidiria governor kabisa dagaide kamuno era governor ne era governor ni atakaga muno na mumenyo hiki wakwa ni ngenda likoria jikokoa ne madu ne madu sasa ne wajiro wa mugomba bake akenda likoria jikokoa kabisa teacher Saimo arajira teacher Saimo ni mwalimu ati luciana silasokire thukuru no muthi ni onakamweke naguka ndiria na MC committee akire ngai ndiretire waheana no undu itangienda gwika MC committee ni ume gugwita kuriti kiuria giki hari mialio ya rehire thina muno na ni ndari guria hindi wenge sorry hari mialio ya kitia mwaki mwaki ucio gicoka ukihora kana ukihwerere kera women rep wa Kiambu County gathoni wa Mucomba ni ahingurire rehabilitation center itagwo mama kia niguo ya kuoya anake aria othe maturetio ni njoke niguo na ni amoete o maita meri na ni aingi muno na Johi MC committee ni koreto igitoria andu aitu ni kama lideriria matina ini wana kwa utogoria ine wana ikarania na utogoria wana ikarania na ndume na ndu manyuaga Johi bio nitibwo mono wana kwa kinya ciama ine cia ndu a Johi Johi kamete ne akihingirwo na gugituika ira kucihingo kuri na kuciendagia Johi itakiri na mathina ona mamwe na ni cia hingirwo na ene ira kuisoki marherent no ginya marehe andu ao awira aria mandikite kana makimafute na he Johi magurite ugwo edito woni wakuwe MC committee Johi county anyu yake abu ya nadira ne thiru guthiete atia uhoro wiye Johi mwiriru wakobagai okokundu murito okokundu murito ta mwandiko wa kihindi ni uhoro wa Johi Johi we menyuire na ya Johi ina Johi we menyuire ki ina dikiraga hau Johi kwe mundu unyuwaga oimira wira anywe suba idatu ainuke na dare mundu angiariria na dare mundu aguragira na dare kuri uragia ni kuri mundu unyuwa Johi hindi ya mabata iyo ni Johi ni kuri mundu unyuwa Johi nigetha ruwe akarumane nigetha akari uria wothe ahingiririe ngoro nigetha agabebeuke mutumia wake ni aiguite anga ni agaithitie ekunyuira riu muthenya ucio iyo ni Johi iyo mwiruru wako muthai hei ndi ndamonete na kamiti MC kamiti TV ni ni hindi athie kunywa Johi nigetha akarumanire hao iyo ni ta iyo ni ya gatatu turanyitana he Johi ino ya kana riu ati anywa tondu ndari na undu ungi agakome athie nigetha akone toro nene ona kindu kuru teno ya kana anywa athie aga agakome niolo na makinywa ndarite aranywa ndari na kundu athie gukoma aranywa kwaya akomeire o uguo ndakaini na ndanarura mendengetie iyo athie gucokereria o gukomera kuriku oku Johi ino yothe yanyitithanio ri nginya wa namba imwe agaturanirwo na uri ni turanyitana haya kwi Johi njuru ni turanyitana kwi Johi njuru na tukiari uhoro wa Johi ithuĩ tũtikũnyuĩ tũtinyuaga no Johi ino ni akũroga na kũnina ngoria atĩrĩrĩ wathiĩ kũhinga kĩrabu na wathiĩ gũtua kĩrabu na nĩ ũĩ biũ Johi ino njũru ĩrugagĩrwo kũna wamba kũrega nĩkĩ gũthiĩ kũthinga harĩa ũtũre mũtũngi ũrĩa ũrĩa harĩa harugagĩrwo ũthiĩ gĩthima ithiĩ ũrĩa ndũhana ũguo mwĩrũ rĩ ĩni wa mũguthũko rĩ
ni gutumuka gurucanga gutumuka gukahuru andu tumuka gutemangu andu asa jezi to ni tumuroriinya ena musinga na na thimbo na nango makaruka kuria kenda we uraruga ri ungona thirikari harukite ri unorogane mathie wikinya ya gatano mathie meri ri ari othe maguraga njohi ino ri mathama tonira thirire kogo MC kamete urada kujira watho ungiruta wira toria urarutire wa maratathi ma nairo ni manino ona njohi ino ithire kwisa maneno marabire marathie kambunini maraiga tukona maranina marathie ko uchumi na kuria kungi maratathi maranina reke nguire watho ungi watho ngirugama ri watho uyu ri urakora mundu ikirabu ambo inwe moko na kuria no irarugu aino huko ungi na huko no iroka no we not be at you are ready atakiri are ndio joi kuguthina wa joi no njuru ri anake aitu ri na omegucoka mekuo atia anake aitu megucoka mekuo atia toru kwa ndu tuongerere tuongerere ciana ii etio turi mwana wa ine witwaragaria muno ii mwaitu itu othe we no hoti no hikie mutu mwaitu itu wa county aratuonera kuraihu ni twanyitanira tuma mathiko gucoke hanene kigori mwesimi wari akagura mugunda waika ta nyanya hau hao agacoka agatemithia na tinga nikuo tuma mathiko mariku kwoguo koro ndekirie uguo mathiko mau matingihanikire mucii kwa muyu kwa mutumia uriku mundu ugutuma itu wa county ri undu onete muraihu muno anake aya ngwirie aya wa kana na wa gatatu thina wi hau riu uyu ri araga araga handu angikoma ni mwana ekugia nituranyitana nao riu haha turerwo tuongerere atumi atumia nie baba no atumie ri papa anyu no yo mukuru ri ni rerire baba nginya hau hakinyete ndehera muiru o mutumia mukuru eni atumia yo na naone ni ya yo ya kuru gutire mutumia wa narero mutumia ni muthuri wake ni muthuri ukinye mutumia ukinya andu akamwa we muiru Toi sine nyingi. Indo ireku. Muiru. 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 Riu kiria kirabatarania ii. Ndiraria atiriri. Twambe tuikari othe athuri. Tondu thina ti atumia aitu. Thina ti atumia. Thina ni ithue. Ini. Tau akwa akiagirwo kunjira na ihenya. Nginya riu haria akinyite rehe ungi. Ayai. Riu thina ti atumia. Ona tumia matikori ukiuria thina ni ithue thuri thina ni ithue tau athire kuguraga nguo kiniki tondu nirabatara nituranyitana koguo atumia aya nio no tuirie wega muiru ri ndiri wa tene muno gutiri mutumia ona umwe aya wiguaga kenda anana ona no nguhe ndumiri na kundu kungi njui no ngene no ngurehere mutumia ucio haha e atumia kenda na gutiri mutumia ona umwe wareherwo mutumia matoi nio meranaga ukari wani ire wa gatandatu ire wa mugwanja wa kanana maramwira uruo niki koguo ndina kwira atiriri athuri ri nio tubatie guikara thi twambe turanie atiriri tuoreire ku kiria giatumire ture ri tucokie rui mukaro atumia aitu mambiriria gutwitia atumia atumia aitu mambiriria gutwitia atumia koguo ngatho niwa muico kwa wimenene pwa Kiambu County ndari handu uri terai-ini katonete haraihu kati mutumia wa ngai ona reke tu wa muthuri ri ona reke tu wa muthuri gia Kiambu kata tuonete kuraihu ika muiru ri twiku nigeta ruriri rwara kama muiru ri cinje turorete ku ini aothe njohi ya gatatu me ya kana ri hatakiri mundu wina mwana na hatiri mundu uragurana guti mundu wina mwana ona mwanjirie kugurana nere mutumia agi mwana umwe ndamurie niki ndangigecia na inya katurendia katurendia na ni ciake tondu ndai na bata na ciana na ndai bata na mutumia twanyitana koguo thina niki Niarume. Mwanake waku ri ungimwiragurane ri na ndai na bata na mutumia ri angimuhira ku koguo ni twambe tuthondeke anake aya na tuthondeke athuri aya ni ngura maito wa county ni atuite athuri twambe tucokie ini twambe tuikare ri tumenye ni atia ni moko yumiria ini murungu ini tondu
Oroga kwa wimunini. Ah, he hadu, he hadu. Ini, he hadu. Hali hadu hako nyoki. He hadu hako nyoki de. Kubu adu matige, ugo dali na udu okite, okituma, kuhone geta kuradhi uru. Tajinatele muiruri. Mm. Mutu atumia alia male, atatoka na anari. Mm. Na mena si anda vote itire. Mm. Masamaneti na siyo si anda vote itire, henge vote itire. Musiyo siyo nge horana. Kwa nyumu kwa manete nyue vya kerea nana. Mm. Ete ginya muna tezi muna ziyana ziyanyu. Mm. Eni, okere wiki, na mwine tuwe muwe. Na nyue muge umuwe muwe. Kare gana, ginya mamua nyuna baba nyume hau. DJ Puff wa kwa Maiko arajira ogo MC kamete aroiga nema todo ona presidenti witu. No, akire muwe. Ronge tuwe nye rega. Kena. Ronge tuwe muho ya kerela. Romo ya kerela. Na adhulia shende moe gine mewako mwide tuzi urage iruo. Atumia shende moe. Gaitika sana no gedi MC sana ni mwodo uwe to kamunya wa kamau. Na todo utukuduga kwa horo kamiti. Eee. Na uge horo. Neguwa. Na tabalire no hito nega so kero mudenya wa rusio dai komine mwe. Aha. Sia Hawaii. Sia Hawaii. Rusio Juma. Eee Juma. Hehehe. Tutale kuwa. No no wega tondwa cio kwa kwa na nyaga tumenyeri ate ndo tukwa ni raja ga tukwa ni raja ga tukwa ni raja ke tondo riu Kenya na ndutumagwo Kenya muno athikiriria itu tondo message ni nyingi muno iria muratuma. Thank you muno ni undu wa thimuiria ciothe iroka guku na tigatia ni nyingi na cigino kuria no kuria irarira ni turamenya ni turandikiririo riu kona na tukerorerwo kona cia Kenya yothe hi turaigwa nginya Nyeri nginya ku nginya ku ni guthaka na Ndarwa ni guthaka muno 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 juga ni turiukaga tuoneka ta niye ni ndoneka ni undu wa mawira na aria hangi koguo ni turiukaga na tukaria. Nikwenda kugeithia mutumia wakwa ngwiraga ngienda wega wega umaga na mucie ona nguo mandiko moigaga riu ni wega kwiria Sara muthoni wa kamiti na wainaina wakwa na ni aracokire thukuru kuria Mind Bridge na ni marathoma wega muno muno na ni thukuru ya goro muno ni thukuru njega muno koguo na ngeithia my brother wakwothe ndungu itu na waithaka na Jenga na Salim na joke ngeithie wiho ukunjirite nda kumugeithia nigu guthuka muno muno ati na ndimugeithagia kwanja Kamau wake motho Kamau wake mutumia wake reguire uru kuguru na nitukumuhoera mwathani kuguru ku kuguru wega tondu na thurio ve itura kabisa nitukora uturugamirire ndura sadi gathoma kanitha wa PCA thoita kuno kimenya ndikire gitikieho niu ni ngageithania ni ngageithania kabisa amukire ngeithicia Utugi TV na tunawapenda sana na ndothe athoita itegucagura mundu na komuthai yothe handu ya Roma na mundu wothe mwana sema ni handu na kiona korono igokona ine ni mwana takongo ona mundu wothe ukenetio niwe na joroge joroge mundu itago joroge ukoro kia matukoro kwa maiko wa bata muno ese ni mundu wa bata muno na kiri u no the kwa maiko ni metio the thank you very much Eni. Thank you jetago moyole wa komoda ina ni gato muno muno mwiroreri wa Utugi TV kuma juma tatu na ni mama tuko ni ngurereri na manina gwo ni gukia umuthe muthenya wa gatano wa gatano riu rucio ni juma mwathi ogwo MC kamiti akiuga oiga rucio eno hiki kwa Maiko ona ni rucio MC kamiti ni no hiki Nairobi kundu gwitwo Norfolk Hotel na ni dagithi kou ni ngageithania na kuria ngatho makanitha sa DPCA Gidori twina Thanksgiving okay kusokeria ngai ngatho ni itina riria atutwarithitie nginya tugakinya mweri wa gatano good MC kamete ne kwenda gukuhe mweke uria ukwenda tuguthakire rwimbo ruriku ukwenda uthakire rwimbo ruriku ruthake thutha wa imenyithia o nginya Jumatatu ni mwirire wa komotha idire no horonge ngai amurathime amutuge amweke wega irera ria matuine no no ruwa gukuthe iromwitikira kira gyothe mwahutia kira utukagia gwitikira moko na ngai aromwehereria thu na mumenyererwo na muno makiria mwimenyerere kimera giki kia bura ndwothe wina ngari agatwara ngari no basiriri ni amu ngomo nake ahiukaga ta mutego no ende ithui turi akarare na ruri rwa thakame ya gatorume MC kamiti ukwenda rwimbo ruriku kuma studio
sia Utuvi TV. No nyende guthakirwo rwimbo ruria rwa Karo. Karo Wanjiru. Mudwiriri. Mudwiriri. Karo Wanjiru Mudwiriri. Nyaga ni njwende toyo ni ameigua na ni egugwikiria nigetha tukorwo tugithi na mbere. Na Dani ni aracokire. Dani uyu kinyuthi wa kwa Michael ni aracokire ha taxi ni cia kwa Michael ri ni aracokire ni watu riu ni waratwenjera ni tuthie hau ithuothe thank you Dani ona Dani uki waku mathuita kana waithaka ni dawa horo ngai amathime MC Muirure Komothai MC Kamete wa Wanjiru bye bye good night until Monday 7:30 bye bye for now.